Wicirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera landlord akuguthaguthire murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iria urareherwo ni Hekalu Properties iria mwanya iria ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Gũkũ twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
o yotanogaga na gukairwo ni aria makwendete ona aria matakwendete tondu Ngai witu wi mwihokeku o ringi ni twoka mbere yaku ni tondu wa ciiraniro ciaku iguru ria miturire itu ritwa riaku nario ritio riambarario rigocwo rikirirwo iguru ria maundu mothe egatorumeka uthingu nario riera ria nyumba ino rihuru ni wega waku nakio kigongona giki kiaririe ngiri na ngiri mwathani na ciothe cia mutharaba ikinyire o mwe witu gaturumeka uthingu naguo tauku no nene waku no rio tarie Jehova uguokirwo no tauku ni ngoro cia andu aku mwathani nigetha tukumenye na tumenye njira ciaku no tubundithie njira ciothe cia iria twageria kugerera thiini wa ritwa riaku itheru gaturumeka uthingu twehothana kuri we Jehova amwe na mũrũ wa ithe witũ mũtũra muoyo na thiini wa mitambo ino Jehova nigetha Ngai ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra nake mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ kũrĩa guothe arĩ ũkinyĩre mũtũrĩre wake no mũcenji no mũgarũre o tũgĩthia na mbere arĩa arwaru mahonie arĩa ohe ũmohore arĩa othe makirĩte handũ mahingĩirwo ũmarekererie tondũ ici nĩcio ciĩranĩro cia kiugo gĩaku gĩtheru na ithuĩ mwathani wĩtĩkĩre Ngai gũtũhingũra matũ nĩgetha tũkũigue na tũigue uge na wendi waku Jehova naguo wendi waku ũrĩa wendete we ũkinyĩrĩre ũmwe witũ narĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. And Amen. So, thank you, karibu sana. Murali wa Farodhi wa Nayo TV. Pole ndukamake ungikona kwena maundu ta macio. Matuko-ini ta maya ma marigererio. Ukamenyaga no arakuhereria. Yeah. Ukamenyaga ndari haraihu. Na toro uguo tu ni ati maundu ni maingi maria mari kuo. Na mothe turamamukira uria maroka. That's true. Na nimenyaga ungikona kindu ta kiu gikihanika tukiambiriria ukamenya topic ile turahutio muthi ni mwe ya topic iria ciracogotha mucukani na njira nene. That's true. Riko guo twambere twire mucukani tutina guoya nawe tutiragwitigira by the way na nikio twacoka. That's why we are here. Riko guo amenya nerwo ni andu ake tu ni juni matwirораgira tutiramwitigira tutinainagio ndibona kwaria ndeto ici tukiambia service but nĩnjũĩ he mũndũ ũrokire nginya kanitha-inĩ gwitũ mũthenya wa deliverance na ananjĩra pastor tũrenda thayũ nawe ona ndinagũtũmĩra audio ĩyo anga ndigagũtũmĩire gaca ndigũtũmĩire ngũgĩ ũkũnengera kũrĩ andũ ndũmĩire aigana ũna na gũtirĩ kũndũ Ngoma ngĩgĩtũroria tondũ rĩngĩ manjĩrire we request you tondũ tũgũtũmĩire message twaigua nĩ twerehe you must leave us alone na ũtigane na ithuĩ na ũtigane na ithuĩ piũ na nĩ ndakĩmera atĩrĩrĩ no matũmire kanua gaka ũguo noguo tũgĩkira nduganorie Ngoma guoya ũrĩ wona Ngoma kuma rĩrĩa waciarirwo aca ahũthagĩra andũ tũgĩra andũ nĩ orugũkĩra Ngoma koguo gĩthĩ no gũkũbara wonage andũ mahana cio wonage andũ mahana Ngoma me barabara atĩ mũndũ ũcio ũratwarana nake no nĩ arekĩra ithabu rĩa igoti na wĩna igoti rĩa gabarothi na wamati wega mũno ĩyo pink ĩyo ciaingĩra no ũguo Ngai akũrathime na njuge atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũtwaranaga nake ũguo and he look for your downfall kana aragũbangĩra ũrĩa angĩkũneana ũkuobire kana arore angĩkũruta sacrifice gwatiriri uraruta sacrifice atigwo ku imagine atigwo gĩgathe nĩgetha akũneana na nikio Jesũ oigire atĩrĩrĩ atĩ resist the devil tutaurire na gĩkũyũ resist the devil muhinge mpige shetani kana weke atĩ resist nĩ ta kũmũrega regana na Ngoma regana na Ngoma nake nĩ egũkũrĩra no Jesũ akiuga atĩrĩrĩ fear men Jesũ atũria atĩ resist the devil but fear men hiyo message nĩtũrakenera twakinya matu-inĩ kĩ Jesũ akiugire ũguo tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũkoretwo tũrĩ wega na no tũragĩtungata kũrĩa Gĩtengera. Good. Kamũiria ngũkaribicĩte officially Kenya Benda mbũrĩ andũ me haha maretwo members nĩ ndindangira andũ matuĩke member na rĩu koguo mũthenya wa mũthĩ nĩ gũtambũra member arĩa marĩkĩtie kũingĩra nĩgetha mafeel shout out to nĩ njũĩ nĩ megũfeel nĩ members na ndĩrona so far twĩna member mahingo 11 twĩna member 11 na ũrĩa ũtongoretie members aretwo Mother Ikua Mother Ikua
ni Faruthi TV partner. Joyce Ngoge ni Faruthi lifetime member. Muruto Triza onake ni Faruthi lifetime member. Hena Jacqueline Taylor lifetime member. George Kihunge Faruthi TV partner. Grace Kingori lifetime member. Sorry. Grace Moss lifetime member. Irene Mwangi Faruthi TV partner. Moses Ngeruro Faruthi TV partner. Na muruto Millicent Wamboi onake ni lifetime member. Nikyo gwiraga no wega kuingira group ya member tone kore tofauti ya gukorwo wi shabiki na gukorwo wi mu member. Na riu ndemuruti wira wa Faruthi TV no nduike member. Ndugire gutwika mu member. Sawa. Riu ri ogweka atia nigetha twike member. Wa mbere uthi hari handikitwo subscribe o subscribe. Uhinya notification bell na uha join ne ho kuhota gutwikira mu member uha join nigetha ukaheagwo special shout out teo ya andu acio. Koguo ona ingira hu ni ukwa lifetime membership ni ukora Faruthi TV partner na ukore Faruthi TV die hard. Shagura hari okwenda follow the process nigetha utwike mu member. Otherwise gutire kindu gicama na kiega ta gutwika mu member tondu watwika mu member we umwe andu ale masupportaga Faruthi wa Nayo TV in all methods. So we thank God for you. Na koguo ndocio 11 na ndama ni actually the 11 he umuitana gweta ndagari gutirisiritwo reke ndirariona acio ni ale mageraga through thimo-ini ya 0712 80 90 89. Koguo ngenda gutwika mu member na ndirari gutwika mu member atia oka inbox ya 0712 80 90 89. Producer ni kujikirira how 0712 80 90 89. Ona weremete oka inbox ni gukwira uri gwika uhoro cio korore mwega mundu gwitwo Phyllis. Koguo 0712 80 90 89 ukenda gutwika mu member. Ndikiririe na kuria Sinai Gardens Konza. Ino ni imwe ya project iria tangenda kuhetuku. Na kiumia kihetuku gatheti ya Business Daily nira analyze Konza na njira njega muno makirira toro uguo tu iracokera atarire thukuru uri urakwo ku wa Kaist University. By the way pastor Joyce tigukinyeire gatheti ya last week Wednesday Business Daily nira highlight wega horo wigi Kaist University iroiga yambirie last year na irorete kurika koguo ni gukorwo ikihingurwo ici uo ni ikoragwo ikunukite hau ira mundu na we farakane. That is it. Koguo ni gukorwo ikihingurwo ati na dinoka kwendia migoda no irage andu andiendagia migoda to message ire andu meigo nginya ni andu atirivasa ni monaga wina grace iyo ya kwendia migoda ndu menya riri andu manendia na makahingisha andu koguo ni maiguithikaga atiriri mangekuhe task iyo no uhote task ya kwendia migoda nikiona makienda muno njuririe atiriri na ni ukurika he mundu ndarehire kuria agure migoda yes na akiria cash na agurije kwa jaigire ugakinwa wahingu ona kwa jara korirwa njuri atiriri kana ijarie nawe tondu ni wambukire ngakiu kingi umuthi athire 86 na 87 he mistake imwe marekana ni ngumera tariu he my friend sorry wetagwa Jane apite akoye emwe aikaikara akioye engi riu nyarenda ya gatatu riu he mundu arenda njogokia nigetha we ya gatatu niona ndakurehera kiama tauni ndona atwiroreire haha anjira atiriri tondu oyete kiite 3 na 84 riu mweherere 85 na 86 nigetha nyitithanie ciake ciothe. I'm very sorry no athame nacio athie ndimorokete handu hangi cire ithatu anjiria kana ni aronire muru ndete itangiria mai hau ndagiri by the way turambatirie tower ya mai riu koguo next week tugathi kuhanda miti no riu nanyu mutikirega murambatia tower ya mai handu amwambatie tower ya mahoya kile tuleka ri no na hau guka mugwenda guthomea tutano ima hau at the Kenya Advanced Institute of Science and Technology KAIST is a smart university that will provide masters and doctorate level training in mechanical, electrical and ICT engineering. It will also produce graduates of science, technology and innovation as part of the government's interventions to drive digital transformation. The university, whose construction started last year, is tipped to not only improve digital skills but also attract foreign investors. Wow. Na mudo ngirora gatheti ya Business Daily last week on Wednesday ene kuna musharo muthaka wikiritwo hau wa university yo uria yarike gukorwo hana na yabatite muno na kugu nigukwira atiriri please wana wahetukwo ni gukuri ni kukungiosharagia ndagika igire kuma city ino ni hoturi mita 800 kuma Mombasa Road turakwenderia cash million imwe installment million imwe na 50
deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe na mwaka karĩ kĩngĩ ũrenda sorry ti mwaka ũrĩhe na mĩeri 6 na no wega kũmũririkania atĩ ũngĩgũra igĩrĩ ta rĩu ũcio ũgũrĩte igĩrĩ na ta makane mjanja arenda gatiruga gũra ithatũ tũmũhe discount bado na mwana igĩrĩ aguo nĩ wenda inya rĩu hau no ũkũheo discount ya ici ingĩ igĩrĩ tondũ wona wagũra igĩrĩ nĩ ũraheo discount ya ciringi 100 we nawe ũragũra cash tũragũteithia ũrĩhe na mweri mũgima agũra inya tũkũmũhe 200 no problem. Wana namba ya thimũ okay inbox ngũikĩria mafu 0798 008 008 0798 008 iyo nĩ namba ĩrĩa ũgwĩtia indo ciothe wĩtie mafu wĩtie mbica cia Konza ona no wĩtie ngathĩti yo tũgũtũmĩre wĩthomere we mwenyewe no wĩtie video cia Konza City na no ũhũre twarie maũndũ mangĩ maingĩ 0798 008 008 ndĩkĩrĩrie na Kenya Movies Channel tũrambiri gũkũrehera thenema cia Gĩkũyũ iria we wendete na ũrĩa ũrabita hau mũndũ gwĩtwo Ndauhu na Gacaru mena ngũĩ nyingĩ mũno mena cio by the way ngũĩ icio iria ikoragwo mĩciĩ-inĩ ndũngĩhota kũma understand no thĩna wao rĩ mena Eroda we gĩtĩ gĩa thutha aramera marũe andũ matigithũkanie rĩ Eroda ũcio gĩtĩ gĩa thutha rĩ aramera marũe Nĩguo nĩngwenda ũingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel warĩkia kũmĩcaria ũsubscribe na nĩjũ producer nĩgwĩkĩrĩra link hau ũingĩre YouTube ũsubscribe kwa Kenya Movies Channel na wĩrorere thenema icio orocio korwo nĩ mwega. Karibu sana mchungaji. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Yes. Ndĩ mwega piũ. Tũkoretwo tũbice kũrĩa nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa gĩgĩtengera. Na pole andũ arĩa marokire kanitha ira kuma Murang'a na kũrĩa kũngĩ mũrokĩte. Ira ndingĩrate gũkorwo na ibada. Na twĩna gĩthomo gĩa kũu kĩa MBCI kĩrĩa gĩgathira Sunday. Koguo na rũciũ ndigakorwo na deliverance service. Tondũ nĩ wega gwĩtia maguta gũtigakorwo na ibada gũkũ na gũkũ gũkoreka tarĩ mbara na no tũrenda kũmũteithia no by next week nĩ tũraresume no daici no ũhũrĩre na thimũ anytime na no ũnyite anytime tondũ nĩ hotete no mathaa mũgwanja tũgĩthoma rũcinĩ na thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ na tũgagĩcokeria Ngai ngatho na tũgagĩtĩra Ngai tũgagĩtĩra Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Bũrũri ndĩna ngeithi nyingĩ mũno na cia andũ tofauti arĩa matũthikagĩrĩria kuma Uganda ona ndamuona haha nĩ aingĩrire wa Uganda kuma kũrĩa Nyahururu kuma kũrĩa Houston kuma kũrĩa Seattle na he madamu agĩire kana ndie kana gũthiĩ kũmũcerera ndarĩ haraihu ya Seattle Seattle athuri mona ciana by the way rĩu ndauga gũrĩgatha ũnjĩre kana athuri mathiaga kuona twana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũgakĩmũtĩra na tũkamũcokeria ngatho tondũ nĩ agĩrĩire. Rũthi mũthĩ twĩna kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo kĩega mũno gĩgũteithia andũ aingĩ mũno Ngai nĩgetha magĩe na gũtaũkĩrwo na magĩe na kũmenya njĩra cia Ngai nĩgetha andũ mahote kũhingũka maitho na topic hiyo mũthĩ nĩ tofauti na topic iria ingĩ twanaria ĩno nĩ tũrenda kũingĩra deep kidogo nĩgetha kũgĩe na ũhotani na kũgĩe na njĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩgetha tũhote gũteithia ngoro ciganona iria cikwenda gũteithĩka mbere ya Ngai tondũ nĩ kĩũria andũ aingĩ makoretwo magĩetha barũthi gĩtũmi gitũ tũthi kũrĩa anabi a maheni gĩtũmi gitũ tũthi kũrĩa andũ a ngomi gĩtũmi gitũ tũthi kũrĩa ganga gĩtũmi gitũ gĩa gũtũma tũthiĩ kwĩ etagwo babu ũrĩa wa Tanzania ndiari kana ũrĩa twamwĩtaga warori ũndũ gĩtũmi twĩke maũndũ maya mothe na gĩtũmi gĩa gũthi kanitha-inĩ na gĩtũmi gĩa kwĩka maũndũ mothe na gũthi fasting na gũthi prayer center nĩ kwenda kũmenya kana kwĩkinga kana kwenda kũmenya nĩ mĩrango ĩrĩkũ ĩhingũkaga kana nĩ maroho marĩkũ maya Ngoma ahũthagĩra kana nĩkĩ mũndũ ekire njiguaga mũndũ nginya mũini wa rwĩmbo rwa thĩ ainire akiuga atĩrĩ no nĩwe wanjĩrire atĩ karĩ kĩ baba witũ ekire gĩkĩ ndũraga njĩkaga atĩa kĩndũraherithagĩrio ndũraga ndĩhaga mũndũ ũyũ no ko ndarĩ no mũndũ ũyũ rĩ he nyĩmbo igĩrĩ ainire no mĩana wana hau haitũ na hau kĩanda akiuga atĩrĩrĩ ndoĩ nĩkĩ gĩkĩ baba wao ekire gĩkĩ atũraga arĩhaga no na ũngĩwa karũgano gake kana mũndũ akiuga ũguo rĩ tiwe wiki woigaga tiwe wika woigaga aingĩ aitũ tũtiwe nĩkĩ twekire nĩkĩ baba witũ mababa maitũ mekire gĩkĩ tũire ũrĩhaga gĩkĩ tũire ũrĩhaga tondũ ũyũ aroria atĩrĩrĩ nĩ kũhikania ndaga kũhikania na agetha mũtumia no mũtumia nĩ oya mũndũ kĩ
no nä må ndå å ngä na nä å ririkana ta he andå twathomire nawe atä no å hiki å rie må irä tu no akahikio nä kä nä må ndå å ngä kana å må hikie na agakoma na må ndå å ngä twathomire haha mandä-ko-inä rä u rä muini å akä å ria kä mwe akä å ria atä rä rä nä kä gä kä baba witå ekire gä kä ndå raga ndä hagä ra thirä gä kä itangä menya nä kä gä kä Ngoma atå rä hagia kana nä kä njä ra yothe Ngoma ahåthagä ra nä getha ahote kå njikaria thä inä wa thä na-inä å ndä nä kå rä må ndå nja wa bå rå ri engaf ta mwarä wa ithe witå å ngä wä tagwo Turufena ngwĩciria no mũĩ wa Kataro Turufena wa Kataro okire akiona mwaki gũkũ Kenya agũrĩte ploti agĩkora ndarĩ ploti agĩkora ndarĩ gĩikaro agĩkora ndarĩ mũciĩ agĩkora ndarĩ kĩhiko agĩkora ndarĩ rũciũ rwake nĩkĩ gĩkĩ tondũ onoka kanitha njũririe atĩrĩrĩ pastor ndĩrenda kũmenya nĩ ha ndahĩtĩirie Ngai rĩu rĩ andũ no methe harĩa mahĩtĩirie Ngai tondũ andũ othe monaga Ngai nĩwe thũ yao ona andũ mangĩgera maũndũ-inĩ maritũ kĩndũ kĩa mbere matiendaga gũtiga Ngoma wendaga gũtiga kĩ matigaga Ngai kĩhiko gĩathũka matitigaga Ngoma ũrĩa wathũkia kĩhiko macokaga kwĩ Ngoma thĩinĩ tondũ ona ndathi kũnyua ĩna ihoto na mũndũ wa rũmbo akiuga wĩhe ihoto no ũmenye no ũkarĩra rwĩmbo rũrũ irago ngaigua na mbaka o rĩmwe tondũ nĩ tũrĩ ihoto ciaku atĩ ũmũthĩ ndigũthikesha ndĩ mũnogu ũmũthĩ ndikũruta fungu la 10 tondũ nginya ndirĩhĩte nyũmba ũmũthĩ ndigũthiĩ gwĩkona tondũ kũhana ũũ nginya hunjia tũihũrĩte ihoto wagĩa thĩna wĩhea ihoto wagĩa thĩna wĩheaga ihoto na kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ atĩrĩrĩ he mũndũ ũrarehire haha wĩtagwo Sami Gĩkeno na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa testimony yake nona aumĩrĩrwo nĩ magongona maya rĩ ndoreire kwa Ngai ndoreire kwa Ngai tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ agĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ barothi mwahĩtani na mũthuri ti Ngai mwahĩtani nake no mwahĩtani na mũthuri rĩ ũgathi kũnyua na ũka backslide wahĩtĩrio nĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ mũndũ tawe wĩna magũrũ merĩ tondũ pastor ndakoragwo na magũrũ matatũ ndakoragwo na maniũrũ matandatũ ndakoragwo na matũ mũgwanja akoragwo na maya no harĩa ehokeirwo atĩ barothi thaa ici ingĩruta thuti ĩno njĩkĩre ya borithi ndĩ mũborithi nĩguo nderuta ĩno njĩkĩre makanika ndĩ makanika ona ũngĩkĩra cia soja arĩa mehara gĩtĩ-inĩ ũngĩtuĩka soja ingĩtuĩka soja tũkũgeithie ta soja na mũthĩ ngeithia soja nĩkũrokire soja mwerũ nĩkũrokire soja mwerũ kĩrĩa andũ marekaga gũtaũkwo na kũmenya rĩ nĩ thiri ici Ngoma ahũthagĩra na nĩho njũragia atĩrĩrĩ mũhunjia akũhĩnga rĩ ũrekaga kũgwa kwa Mwathani ũkagwa kwa Ngoma nĩkĩ tondũ wagĩrĩire mũhunjia kũhĩnga rĩ ũkagwa kwa Ngai nĩgetha wonie mũhunjia ũcio atĩrĩrĩ kwa Ngai he is not a respectful person no kũrĩ andũ aingĩ me mĩciĩ matathiaga makanitha matamathagia Ngai materutagĩra mamenire Ngai na njĩra nene mũno no matiamenire Ngai na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ mamenire Ngai nĩ tondũ wa mũndũ no matiamenire kana mũndũ ũyũ ahũthĩrĩtwo nĩ Ngoma na ici nĩcio ciũria tuoka kũrigicũra kiu nikio kiuga kiega tuoka kurigicura undu uria ungituma umenye maundu 10 maria Ngoma ahuthagira kuninana namo tondu watura thina mundu angi ndukona Ngoma nie nyonete majini tu ndie ndatungana Ngoma majini ni nyonete urogi ni nyonete tahake turatumite ahunjia gwitu ri embu ri he muti witeithagia kiorota ki andu ndingihuthira ciugo iria marahuthira kuria na muti uraturite witeithĩtie kioro kia mundu na murogi uria augire muti uyu ndukaneke atia ndukanatemwo no riu ri haha ni atia kũngĩkinya nigetha andu mahote gũkũrana uhoro wa maundu maria Ngoma ahuthagira nigetha ninane mo na andu amwe meciria Ngoma gũka na mwaki ndukona Ngoma ũkĩte na mwaki Ngoma ndukamuona ũkĩte na mwaki ona andu aria moraganaga ona andu aria mekĩranagĩra thumu ona andu aria maninanaga ona andu aria magwĩkaga maundu mothe wa mbere matuĩkaga arata nigetha makũmenye njĩra ciaku ciothe mĩkinyũkĩre yaku irio iria wendete nguo ĩrĩa wendete ũinũkaga thaa cigana ũkomaga thaa cigana ũkĩraga thaa cigana ũtwaranaga naũ woyaga mathaa maigana nigetha amenye kana mahoya maku no matorie wara wake na ũrogi wake na barothi maundu mangĩ ngũkwĩra ũmũthĩ rĩ ndakwĩra ũhoro wa maundu through experience yakwa na through ya mũrogi ũrĩa wahonokire kanitha gwitũ no ndiũĩ kũrĩa arorire arathi tũmwethete mũno na Pastor Charles na Pastor Charles aranjia nĩ ararotire nake arokerie aithĩrĩte mũno mũndũ wa Ngai na nĩguo mũrogi ũcio anjĩrire atĩa na tiwa gwitũ kwanja umĩte mwena ya Gĩthii
Aje pastor ninajua mpaka kwenu nyumbani. Ukinya itura ria Miharati, uikurukira bara ya Manunga, ukinya ka Cyprus ni ciathitima, ukinya geti hano, waiga he mucii mwake haha na he irigo, haha mwari na githomo na baruthi, wende wathite koya kirathimo, hau he irigo ri hau. Ngimuria na akaniambia pastor sisi ni roho. Nginya menye roho. Pastor no ngoro hana ngoro Nigeria. Yeah. Ndio aje ate aikaragira kihato guo 37 minutes Zimbabwe. Ngaruiya wetagwo atia. Ni mundu akenjira go igithie ta ngari. Roko Nigeria. Commission ile Pastor Charles amurorage. Pastor Charles ndio ndio amuririe mushirika ule urahorokire guku. Haja kwa sababu nilikuwa nimeota na yeye ndoto mbaya sana. Sitaki mambo yake. Na ndio mundu ucio akinjira atiriri ati nginya ni mahota gwitwa spirit ndiamu ngimuria atiri fode no mehakaga tawo heke aje it's not a ponda mehakaga nona screw cietagwo screw mahindi ma mamutwe na ciega ingĩ itakuhota gũtamuka haha igathĩo ndũganjirie nĩ igua andũ mũndũ nĩonekire ndarĩ ciega cia thiri ndarĩ rũrĩmĩ ndarĩ nyondo iria igathĩo rĩu nyamũ ĩyo rĩ nĩyo mehakaga mwĩrĩ wothe nĩkĩo ona nĩ white rĩu mehaka nyamũ ĩyo rĩ nĩ hotaga kũma cover up ithuĩ tuga the blood of Jesus o mehakaga fondeo na akĩnjĩra atĩrĩrĩ na okay no ti mũrũgamo wa Baruthi TV na ti mũrũgamo wa Pastor Ngaruiya nĩ mũrũgamo wa mũrogi ũcio akĩnjĩra ona nyamũ ingĩ atumia mehakaga tene tarĩ thĩrĩga tarĩ fonda akĩnjĩra atĩ hey ndio waiguaga atĩ nyamũ ingĩ ciarugaga irio anga nĩkĩ ngĩkĩmwĩra okay nimesikia hiyo mambo yote tondũ anjĩria atĩrĩ okorwo hunjia kũ nĩmagũthiĩ kũndeithia nĩmũkũndeithia andũ arĩa mũgũthiĩ kũruta nyamũ iria njigĩte na gũkora ngatarĩ mwĩke mũkorwo mũtikuona na atumia na mũtigũkoma na atumia wiki ĩmwe thikũ 14 arafu ndio marutaga sacrifice dito imagine gũthaka tũthakaga Baruthi na wewe ũrathi ũgũkũmithia ngome no the power of sacrifice nĩguo mũndũ ũcio ambe arutirwo magongona maritũ athikwo na ithandũkũ acoke athikwo mũtwe ũratigara gũkũ na hiti nĩ iroka yani ũikagwo aggressiveness ĩngĩ atwatuĩka nĩ kũmbũka na kĩhato guo ũretĩkio ũrĩa ũratoririe hiti ucoke ũthambio ũike maũndũ macio mothe gũthiaga wĩ njaga tondũ nĩ kũrĩ levels nigetha ũke ũkinye ũtuĩke mũrogi ũrĩa mũnene rĩ wambagia na nyamũ icio wonaga tarĩ ũkoraga mũndũ akirwo ũguo agathithimũkũ ũgoka level ya naitirana ukamba kumirwo na iroto ugoka level ya naitirana na ũkĩheo ũkwathibitishwo ũtuĩke naitirana uje mũndũ ũcio gũteng'era nui njaga sorry kiugo kĩu ti kĩega gũtamoka njaga na nĩ mũtungu ũtũnganage nake ũtukũ athiĩte na matithia kahora matithiaga ũũ anjĩrie ndũgakora naitirana agĩthiĩ tarĩ gũthiĩ arathiũ no nginya mathiĩ tarĩ kunĩrĩra mathita kunĩrĩra nĩ matũmagwo kaburi-inĩ ka mũndũ marare kaburi-inĩ kuma thaa thita cia ũtukũ nginya thaa kenda na ũrore ndũgakorerwo nĩ ene mũciĩ na kaburi kamwe gũthiĩ na nĩ onda yadirikanie nyamũ yarehirwo news-inĩ atumia arĩa marĩ kaburi-inĩ no nĩ atumia marehetwo erĩ handũ kaburi-inĩ na nĩ circulate sana katika media ya circulate mũno thĩinĩ wa media atumia arĩa mathiĩte kaburi-inĩ na ũyũ matiecire kwĩna CCTV mũndũ sani ya gũkũ harĩ ithe athikĩtwo matiũĩka na kwĩna CCTV rĩu atumia acio he maũndũ mareka magathuna nguo na nĩ atumia akũrũ tirika rĩrĩ rĩa producer asa so he maũndũ agĩrĩire kũmenya akĩnjia okorwo nĩ mũrenda gũthiĩ kũrĩa mũikare nyũmba ndaihu na atumia anyu na ngarora Daudi muthenya ũmwe Daudi ora atengeretio nĩ Saũlũ rĩ athi kwĩ mũthĩnjĩri Ngai amũrithia atĩrĩrĩ kana andũ aya wĩ nao rĩ nĩ monanĩte na atumia ao Daudi akiuga aca bwana asifiwe sana Daudi nĩ kwaugire aca ũmũthĩ ngwĩrire nĩkĩo itanekĩra thuti njũke na nguo ya mũnabii nĩgetha tũhote kwaria deep rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra we gũthiĩ Nigeria Zimbabwe athiaga na 37 minutes Nigeria athiaga na ndagĩka 45 ndege kuma nginya Ethiopia wathire na kĩ mathaa merĩ kuma nginya Ethiopia na we nĩ Nigeria 45 minutes tuko twakũranirie nake angĩakinyire mbere yako no akĩnjĩra atĩrĩ ndũngĩikaria gĩtarũrũ kĩu kana kĩhato kĩu ũtehakĩte nyamũ ĩyo yothe ya white tondũ ĩyo nĩyo ĩhotaga kũmakĩria nĩyo protection yayo na nĩ matũmaga matuĩke nĩ nyamũ ĩrĩa ndakũnjĩria rĩu kwanja matirabatara visa na passport Guys,
Hello, bana asifiwe. Yule bana ibo visa na passport. Kwa ndio batoma ibo visa na passport. Tato. Tena mwanyima sawa kago yako rozi. Rozi kana dakika 45 akikunia kuma Kenya ngia Nigeria. Kenya bethi. Imagine aje aikaragia kihato kiuga mwere atiri na riu mwikaragira rangu akajeca. Ejaga. Aikaragira ejaga. Those people give a lot of sacrifice. Not only their money, ajiri atiriri. Kiri gitumaga mundu athi kwe murogi etio njege, etio rwara rwa gitarara ruria rwi haria thutha, agetio ngothi ya thuya, agetio nguko ya yero. Nigetha mundu ucio ahote kuruta sacrifice. Ikumugarimika nginya kiroguo ndari na thara mundu ucio athikoroga. Inywe twagaga gukorwo na hinya tondu gutiri sacrifice twendaga kuruta. Ora wathi deliverance uthiaga imwe na urenda mujiza pap mujiza ucio arega kuma pap no minya urenda kudiru na guori urenda kudiru na magongona matekete at 10 years 30 years 50 years and you want to deal it na ndio kinyoki ukari ukumeta kwa bora sio sana ukumeta kwa sponsor ushini Oga omuthe ni Miracles Wednesday kegere haria Dodora omuthe ni Thursday kegere haria Gitengera omuthe kegere haria Bunyara bora tu no riuri kindu tarenda ku understand na nikio rona atiriri mundu ni akagwa deliverance 10 years na ndari acenjia na ndari agaruruka tondu ndari ahota ku understand the weight of the matter Biblia yuga atiriri Paulo akiuga atiriri kwi maundu tuonaga physical that is just a things. But in the spiritual realm are real and permanent. Ogo ni Biblia yuga. Hema udurona tari temporary, tari okaudu hii ya kuoreka ukitupwa, si ni kawaida hata fulani alitupwa. Si hii ya mambo ya nini. Na hema waida bitoe kole na nyukine ajeria ngugeithia muno. Ajeria rendie rasta ciake. Na tithe twamwirire nje. No na bende tugite tukuhutia topic hiyo. Yeah. Na nerari concerned muno tutie mehutirie. Imagine. Kogu oragie kandi hutitie mutumire link. Ani tokugeria muno na ni arenjire na tithe turamwirire no ajiria arenjire ni amenye ati ikoragwo na ngoma no mia ciake irari ndaihu no arikana no ndira kiuga rasta sina ngoma to kiugo ni kiatiriri maundu maria ngoma ahuthagira makunina andu namo na ha ni unde andu a Ngai tuhote gutaukwo na kumenya na tucoke baranginyo farothi ndenda twambe turore maundu 10 maria Ngoma ahuthagira nigetha ahote kunina miturire ya andu rucio rwa andu iko cia andu muturire wa andu ciana cia andu na maundu maria Ngoma angika mundu wa thi atakumenya akionaga ni kawaida na akore muturire wake wi thina-ini farothi abo tuthomere thiini wa ibuku ria Timothy wa keri imwe kurutia mwari wa 4 Timothy wa keri imwe kurutia mwari wa 4 nigetha tuhote gutaukwo na kumenya kiria turagia no gwukirwo wa Ngai muthenya wa muthi nigetha tutie kwa asimu maundu mangi na tutie kuoya deliverance tari by the way na tutie kuoya maundu hivi tuhote ku understand the weight of the matter ninyende tukuthira kigo kiu about understanding the weight of the matter tondu hivyo tuka understand the weight of the matter ni kuri njira ikahinguka ni kuri njera tukuma ni kuri kioho tukuma ni kuri ruo tukuma thiini wa ruo na ni kuri maithori tukuma thiini wa muthenya wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu muthenya wake alishigana imwe kurutia mwari wa 4 haya na ni gwenda ucokerie mundu gwitwo Matha wa Njiro aruga ati koretwo gucaria nda kunyitaga ni Matha wa Njiro kana Matha wa Njiko kuna Matha wa Njiro kuna Matha wa Njiko okay ndikio no kuri Matha wa Njiro thank you mere wa Njiko Matha wa Njiro uga message atumire message ndacokeirio ni atume tha ici ruga gondu ucio ni umuhingite muno no ndonyite Matha amenye message ire twamukagira ati ona wi mundu ndungota ucokia ciothe koguo no ngoro ndamisire yaku mundu eka mathabu atiriri tukiuma ni tukoragwo ringi na andu 3,000 tukiuma ugikinya hwaini andu 3,000 ni mage gutuma message ciothe utumirwo ni andu 1,000 tariu angi mandikaga tari ibuku na no uri migerera yothe koguo Matha wa Njiro ndikwenda onegene ngonde utaukwa ati
kuri utumaga umuthi agatuma rucio na hindi wengi to ne aramenya no yagwo umuthi rucio na kane. I like and I love the people who are persistent. Ta mwari wa ithe witu ngi ukorogwo kuria ndimutambure wetagwo Freshia. Freshia ni agutumagira message ukirikio heingi hau kianda nigetha irio kuona mbere ri ni uguthoma ugacoka haria thutha. Otherwise wakua ngoro na ihenya ni ukuona thina muingi. Mwe toleo muda enda gukua ngoro na ihenya tondu wakua ngoro na ihenya ri. Ndi kuri ndona ndumuhoyaga Ngai oriri Ngai arakuhiria uga makua ngoro. Magateaniria. Ngai agakwa utire mundu. Ti oguo Samuel erire mundu witagwo Saul jeterera hau. Biblia yuga atiriri Saul ona andu ni mamweherera na ni atukie desperate ri akigikira uria agiria gatagiria kwikira. Biblia yuga as soon as ohidino ariki uguo ri Samuel agikinya. Nya Samuel amurire atia niwe kondu wa ukegu muno. Ekwaja agikoyo eno yuga orimu. Niwe kondu wa orimu muno ni tondu uthamaki waku no arengwo kuma umuthi. Ndikugo no wega mundu kwa gukua ngoro tondu gukua ngoro ti wega. Ati ni undu wa message imwe. Tumai message iti no WhatsApp. Wiki no day free. Na Friday othe kwaja day free kuma rucio. Producer mekiria namba ya pastor hu nigetha matumambi gutuma message. Tumai message ciothe. Na pastor age akumiamukira ukaga inbox yako ukajira ndemuririkanie. By the way ni ruta wira nginya rimwe ni screenshot. Ngo inde agutumire ciga nona. Tondu ni nyenda rimwe. Ndio na ndume haha a blessed Cecily ni atumite. Akamragi kade UK ni atumite. Ogia uyu rukaja renda tunyitane collab na Pastor Keva tuyitohoera family haha. Agani ndagutumire ndika ndagutumire. Ni andumire hwai. Na ni gwethaga Reverend Kevas na nigetha ndimutumire nyamwe na ngwiciona kile atumire Reverend Kevas tondu ona he ngiwajia ni aroka gitengera honoke aroka mtu kitengera honoka. So God bless you so much. Patience pays. Patient pay. To God be the glory. Agi mono sister favor. Ona ni njethaga pastor ngamwaga na ni murata wakwa. Na ngagwetha. Agacoka akanjaga. Muthenya ucio gathira tugetha na muthenya uyu ungi. Tuma Timotheo wa keri. Timotheo wa keri imwe kurutia mwari wa 5. 1:5. Turutiria mwari wa 4. Aya. Ndieriragiria tuonane nawe ngiririkanaga maithori maku nigetha gikeno giakwa kiiganire. I think ndiriragiria tuonane nawe ngiririkanaga maithori maku nigetha gikeno giakwa kiiganire. Ni kuririkanirio kana ndirikanitio uria wikaire witikitio tari na uhinga o ta uria ucugwo Loisi ambire gwitikia. Ona nyukwa unike ona ngamenya wega ati uguo no onawe Parodi tatu mbere ino ni aritu hawe mbere ya thimo producer bada siwe sana kwa kiriyo bodi yani bibu niko na Loisi ndieda niko na Loisi uguci thio ngene Eunice ndari gwa thiri iko na Loisi na Eunice Loisi ri ari showe nikyo watwira shoguo oshoguo ira yakuyaga oshoguo ino ni raritu hamwe na gia keriri mamu wao etagwo Eunice kana Unike. Timotheo wa keri imwe kurutia mwari wa 4 was 4. Parodi agiathaga mundu wothe urenda tuthi tukahoe kwao ndumira thiini wa inbox thianga cinengera secretary agatubangira taruona rucio ya ngaroka tene muno Murang'a na njoke. Ndiriragiria muno gukuona ndaririkana maithori maku nigetha njiurwo ni gikeno. Nindirikanitio uhoro wa witikio waku uria utari uhinga o ta uria watuire na cugwo Loisi na nyukwa Unike andu a Murang'a tutindaga kwirwo nyukwa na unijitikitie ati witikio ucio uri o thiini waku. So alafu aukienda ni undu wa gitumi giki ni gukuririkania ati uhuhagiriria kiheo kiria uhetwo ni Ngai kiria wagiire nakio riria ndakuigiriire moko. Hallelujah. Faruthi mundu gwitwo ti Paulo ri arera Faruthi no ekane turahunjia modi arera mundu ajatirira Faruthi ara inbox gwenda kwaria kiugo kidenda kuga atiriri mundu gwitwo Paulo ni ari na fata wa gutigira mundu kanitha na gugikinya hindi Faruthi Paulo akiro akiaga mundu angitigira kanitha
angihokera kanitha wa Kristo nĩ kwari athuri nĩ kwari atumia nĩ kwari andũ nginya hau ngĩthoma hau thutha etire iheti akimeta iheti ndio no eroda maina korwo magũkũrĩa ngĩatũteithia kũmenya iheti nĩ nĩ njũĩ nĩ kũriganĩrwo nĩũĩ no nĩ magũtwĩra kĩheti nĩkĩ na kigo athuri akũrũ no Paulo akĩra Timotheo atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩrirĩria mũno rĩ nĩ kĩrĩa ndonire thĩinĩ waku wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo nĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ũhinga ũrĩa warĩ wa cũguo Royce na nyũkwa Eunice ya Gĩthwaĩri mwĩtaga Eunice nĩguo ndamenyia atĩ Gĩthwaĩri Eunice nĩ Eunice na wĩtĩkio ũyũ ũrĩ wĩna thĩinĩ waku na nĩ tondũ ũcio rĩ fan your gift kuguo kindu kia mbere kiria Ngoma ahuthagira ri ni kindu gitagwo lineage na gikuo ni kiri mwathani lineage ri ni ndira ni ndira kana muhiriga ni ta muhiriga wanyu eri tondu ni riri ni muhiriga actually ni muhiriga lineage ni muhiriga Truthi angikohe kindu Ngoma ahuthagira thini wa destiny ya mundu na rucio rwa mundu ni muhiriga tondu Ngoma nio Ngai ni atete kindu gitagwo lineage na Ngai ni respectaga thini wa lineage na Ngoma akamenya haria angikwihithira na haria angihocia he muthuri urokire gitengera ni ndakwete testimony iyo ringi that man was a rich man that man was a billionaire that man not only a billionaire ni mundu we ateithĩtie andũ aingĩ mũno na andũ monaga tarĩ Ngai no muthuri ucio ndakwira tha ici ri muthuri ucio ni irio cia ndaraheo ndari kihiko ndari rucio rwake ndari ki etereire gukua na ndauga ciugo cio tondu ndamurora ri ona ndamuhoera ni ndagire rucio rwake rwa guthi na mbere ndero nyitha ciugo icio na ne ogukwira tucoke muthuri uria watwiraga atiri nawe ati ungikaikia mutumia uigue gicuma na kwao undore ne itinga riakwa ne grade yakwa ni mundu ari na kambuni na kiria andu matahota ku address Biblia iga atiriri Farodi tatuthomera kiugo gike tunyitane toro iheti ni mutumia tuite maciaro ni mutumia yeah imagine a mutumia tangiatigairwo kanitha ni Paulo na Paulo ni akinya handu ni muohe njera no ndari mundu wa gutigira kanitha tondu Paulo ni amenyete na gakurana hindi apacio kiutaga the church kiria twagirire kurora muno ni lineage ogwa ni muhirega ni bari ni muhirega na bari icio Farodi turoragira kiugo riri thini wa Ephesians chapter 6 from verse 10 Ephesians 6 verse 10 Efeso ithathatu kurutia mwari wa Ikumi na nĩ ndenda gũteithia mũndũ wa Ngai nigetha tũgĩe na gũkũrana nigetha tũgĩe na ũtaũku nĩkĩ gĩkĩ Ngoma ahuthagira nigetha tũnine nigetha nine ihiko nigetha nine mĩciĩ nigetha nine ũtonga nigetha nine rũcio rwa mũndũ ndĩka nĩ ũkinyire uhoro wa kurigiriria ngumwira atiri ti uhoro wa kiambiriria ni kurigiriria giagai na hinya thiini wa mwathani mugie na hinya thiini wa mwathani mukihotithagio ni uhoti wake munene mukihotithagio ni uhoti wake mwene mwiyohe indo ciothe cia Ngai cia bara mwiyohe indo ciothe cia Ngai cia bara niguo muhote gwitiria mawara ma mucuka nigetha mwitirie mawara ma mucukani rekeria undungata ya Ngai na Ngai akurathime ni gututhomera wega nigetha twitirie Biblia uhoro wa kurigiriria ni atiriri ohana no mwiyohe indo cia Ngai cia bara mwe thiini wa mwathani nigetha mwihote gwitiria jama kana mawara ma mucukani na hano kanitha wa Ngai uri hano aunjia mari hano atumia mari hano aini mari matirahota gukurana jama cia mucukani tondu mucukani arauga hunjia tu no ne joy lineage yanyu we hoya tu no ne joy lineage yanyu we ni America no ne joy lineage yanyu we rathatu no ne joy lineage yanyu na rikana mundu arambia munabii mwega akinya handu agakamaturwo igoro ria kerre ikaraga Ngoma haria mahoya ma Danieli mahingiirwo nikaguririo mundu twaria deep muno igoro ria mbere ri ni mundu ahonoka mundu atahonokete ethi ahonoka oka igoro ria mbere oka igoro ria mbere ri igoro ria kerre ikaraga ni mundu wetagwo the Queen of Heaven kana the Queen of Persia uria wahingiriirie mahoya ma Danieli ta tuthomera hu atukinyiria nigetha maigue igoro ria kerre ri na how Ephesians 6:10 ino anga message mana tumehunjirie visande ta ithatu wiki ithatu blessed Cecilia kugeithia muno ndageithika muno yeah na ni andete
ya twethe ni andete muno Firis ni ngurora ndamenya thimu yo ndi nayo haha no ngungetia message yaku tuthie na mbere na Efeso Efeso 6:1 wa 10 haya tuma 12 nigukorwo kugiana gwitu ni gwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame not nigukorwo kugiana gwitu ti aria mena mwiri na thakame tacokera kiugo ringi nigukorwo kugiana gwitu ti kwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame haleluya obodo ugira tawagu ti aria ho riu no nginya tumenye maundu macio mothe no tugianaga na athani na mothamaki na mahinya ma guku thi ino eri nduma ona mbuto cia maroho moru maria mari guku thi maria mari kure iguru ta macokerere kwa jo uretwo blessed Cecily nigukorwo kugiana gwitu ti kwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame kugiana gwitu ti kwa aria mena mwiri na thakame kugwe barothi riri hindi ndiona mundu akindiga ri hindi ndiona mwenda wakwa akindiga ri hindi ndiona mundu akinjukirira ri ria ndiona ikuo igioka family itu ri ria ndiona my sister ndahota kurugamia kihiko ri ria ndiona ndihota kuunjia ri menye undu uyu ti wa mwiri na thakame nyambe nguokirwo kiroho nyambe ndaukwo nyambe ndige kurora thaka wakwa barothi ungikirwo thaka waku uguo utamoire twere witu ngura my cousin ero gogo geshisha kongo atiriri ngai pasi ninde wa guciaro kandika muraika nuthu ojo cio mundu wa family yitu we ndarona tari guciaro arona ni hapka wende turaina Ethiopia uriona hao warembo wa Ethiopia na magani turi ahonoku no me Ethiopia ni ura mahana turi ahonoku by the way no aire tuici ni gwisia muthenya wa kumbwari tohauti na wa Kenya arodi tiago tumaire twago kuruta Kenya meme kwa ndege irio kiingira no ni ndanoteirio Kenya o tukiingira Ethiopia Airways ndanoteirio haha murango-ini kiugo thiriri kanyuma ku ngucia ndahania ta ndari akindu ngihinguka maitho na riu nditeli ngitu cio ria thaka ndiuga waro ya ndege kuneneha ko bada ya kuyo na ndi bona ku na ndoka njure akinyete ku njure ona matitwara saruni na matithia gwika ati no maguta marekaga ati ekinyango ongiwa mwire tucio witu ri amekiraga oguo akameka tene ya nusu handu akamecokia thutho era na okay ni half cast okay mundu cio witu ahikitio ni mu Ethiopia koguo mwari wa ithe witu ri ni cross breed ya Mugikuyu na mu Ethiopia na munya giko ni athaka tumendete agiko ni athaka muno ndio kana uramenya ni athaka athiriri ni baba bathie Ethiopia macoka moga mature kana ni athaka oje timuro gapo baba no studio no kabisa ndahurire kuria na mu Egypt ukihura bica na mu Egypt karehire bara akire bara nginya mundu akindomera akinjia atiriri baruthi ni arokira mundu uyu na guku no me ndie ndatomeirwo inbox ngiuria atiriri baruthi ni arokira mundu ucio na guku ngimwira atiriri no ndenda andu matwire mundu wothe uthiete na Ethiopia Airways atwire kana mundu wothe wanaingira Ethiopia igwa nginya soja kiarauga kwa ni walembo Ethiopia are extreme beauty nginya ile tuna marona yes wa Ethiopia wa supu haiya nginya ngoge ruse ye ndireiga Kenya ni acogire munyi te gatwara hiki kwa moyo hiki maitho te ndakwenda kuigua ndeto icio ketu muthoni yako ya we barothi we baithwire ke nguire na ndaiguire andu ni moyo uguo watu wanajua hivyo andu acio mahana riri na still ndoniona arafu ri most of the airetu arafu tondu ngirwa nginya Egypt ere twacemanagia nao kuu ri tu tutiahingite maitho murenda gutu twathia tuhingite maitho we tuhingite maitho mundu twathiete nake mweru uyu twakinya kuria gicura tukiona ti mweru na geithike ndori ndoridi ona kene atamburithie atiriri ati weru wake ni wa punish gatakete kandu acio akora aigwe ati adipo ngiaga bauthi wenda kuga tuombirwo Ngai amunogu kia ndorere atigarite iyo no turiria ni wa ithaka Ngai oye uri Parodi ni atomba kiuje tubako tubariri Tege ya Ethiopia ni araini ri wauga we wambire kuona ta wahinguka maitho no athire ngiti uria gwiciritie na no akorete nginya iritu aria aitwa guku Kenya aria mari haria matuwi na ni matuthikagiriria nginya passport ikiria gya kwa tigiti wakwa wari na mahitia no matiatindire magitindia manjiria we ingia ndege wende no kionania athaka no aingira kuria ri you see a different people mwiritu cio witu ahanaga uguo
ngwenda urore the half caste ya Mugikuyu na Muethiopian no akinyire hando akiurio ni ahunjia akimarega othe akiurio ni bothi ni andu othe rita ria muico arahikirio ni muthuri we na miaka 72 kindu 72 no thako cio wothe na ndonyi na mutikaya leo itu ni ndamuroraga ndonyi koguo tigai kunjuri ciuria nyingi bwana pesa sana no thako cio ainaga hero bai endete kuiniria inaga riri ugakihana atia kuigolo akiwa haleluya kanjwire u haleluya ukanitha wito ihurite medugu ndokete ni ngai hapana medugu urenda kunjia medugu igana rimwe ri kindu na kanitha wa ukoragwo na atumia na iretu ri medugu yokite ni tondu wa mwari wa ithe witu ndio kana ni tondu wa ngai na ithu twagicokeria ngai ngatho ni atwete kiumbe ha igutuma kanitha witu ihuri andu alafu ngai akamuhe mururi ainithagia nyimbo 26 ndio kama ndugu urage na ndarama ndugu agwaga na ndarama ndamige ni anogire ya ni aumire kiroru gia thakame no ndamige nigetha thiurukani na mwana wa ithe witu akina haha no na hana oguo ono retio ni andu acio he kindu atarorete lineage tondu my auntie ni matiganire na muthuri wake kuo lineage ino rauga atiriri guku gutie mundu hikaga ona we know that culture of the Ethiopia ona we know maundu macio mothe ri lineage ya family ino rauga atiriri there is no one to get married sure na ni ndio ngire orore lineage na ndio atiriri egwito ranchawa ngerunjia ranchawa ndio ri andu atiriri andu ria mathirumirwo kimapenzi kana magisodomaizo maria nini kana magiko maundu me magi ni ithe wao ni brother ni cousin ni uncle magiega korora tondu undu cio kogo wikigongona no arageria matuko maingi na ndukana kana ndio doka papa anyoka akauga atiriri kunyambura waku uyu ni mutumia wakwa magatika hika kanyambura gaku ni akoha arageka kirimu ni muthuri wake na igoro ya ndekaga kiria kiauga biblia you decree a thing and that thing shall come to pass ndotera marai na kaundu kau gakuha they had that behavior ukaigwa coco anywaregete nawe muthuri wakwa wathie ndigwo nau wathie ndigwo nau riu kuma hau na waria mwire tuoka kumurehera akwira umenye uneni muthuri wake from there na biblia ngai akiko biblia thino Matthew you give an account of any useless word you uttered before God. But in the book of Job, Ayubu idhano Ayubu shigana Ayubu 22 kurutia mwali wa 28 you aterere niyo karia kiugo you decree a thing and that thing shall come to pass undu wothe ugatumuka we mwega kana we muru ni ugakinyanira gaida dekirire restriction na nikionaga agaga nimeteketie ciugo muno iya makwiraga mundu cio renda tweke atia wauga arenda kugenga kana arie nyeki akwira thie ni akuria nyeki wauga atumirwo njuki ikamukora tondu there is power in a spoken word gwici ndio watu gana murogi arikio twiraga ndu ciugo ciothe ciana ri cikaraga riara-ini na arogi na imono mahuthagira ciugo icio ciothe tukwenda andu matige ka assumption kau gakuga tigana muthearirie no turika itingenyita never ciere ara-ini kiria kianinire mundu gwitwo Joshua ungithoma Joshua mweri ngeyerera Joshua tiriri I'm the one who commanded you do not ndugetigire ndukamake I'll be together with you but Joshua alimalizia vibaya because of the spirit of assumption spirit ni tondu wa roho wa assumption kwa simu kuhudhia ruo rogo atiri muthegire mureu tondu nikocio wewe mundu wa ngai maneno ni roho na mundu wariti ciugo no akure miaka igana rimwe na ciugo irio muoyo thino wombire kuthukira ciugo na nikio njiraga andu nginya muturire wao nigetha marore ciugo iria maundu maria Ngoma ahuthagira kindu kia mbere ni lineage ni tutengerire muno twaruga pass 3 he ciugo tucokera lineage na no ndakwira tumenye thi yakiro urore lineage ya family yanyu barora mwe Timotheo atiriri kanitha uyu kwina iheti kanitha uyu kwina athuri akoro kanitha uyu kwina andu magimarite kanitha uyu kwina andu anene no ndingimatigira kanitha tondu lineage yao ti njega faruthi no ukorwo wi muhunjia na lineage yanyu baba wanyu ari murogi kana ari na itirana ukaruma ndo sande kwitha thita ni tondu marega kumuta sadaka no mara toka
okomo tikoza sadaka ndi kuikara na ng'ondu na thenge kaka nĩ gakwa na mimi okomera ati ng'ondu na thenge nini tuithagia loko matha ithenge iko na nderu na hapa kwa mkia ndio inakuanga tu na tumanywa kidogo, lakini merino sheep na ndio karora ndio gerie kuujia thenge haha uigwa meme ile kuruta hakuna mtu hatajua no ahutia tote mtu ayo no ng'ondu ikiraga uguo na nikio Jehova Daudi augire Jehova niwe muriithi wakwa gutie kindu kiegaia atuma njara ciana-ini cinyo kinduru. So haha no agirire kumenya iguru ria muturire waku na ndigukuonia andu aingi thiini wa Bible kiria kiamanine ni lineage ni kindu agirire kurora baruthi haria mwahananire na nyambura waku iniuru hau no thakame yaku yaingirire na ndikio wona andu mathimagwo kindu gitagwo DNA tondu hindi thakame yaku yaingirana wako sorry bakanda bazeria ribabuna sharai umuthi baruthi yaku gitari giguthukana bwana pesi sana bwana pokea sifa sana angiko ni ugukoma na mutumia agie kana kenda matuta makwa kage iniuru tari ria muthungu na gakauma kahana uguo kuguo hore within wakwa ri no waingira he muiretu uyu njira muiretu akome na andu 10 o ni muici o ni morogi o ni mutunyani o ni babi wako muiretu arekera nguo karigo kana korogwa rogeto urona muiretu agithiu babi ira turari kuria kanitha na ndikaiguike ni andu a MBCI muhunjio mwe araingĩria arathiaga na mukuru ena miaka 70 riu uri twariganitire karajia niki kiramuri ndamwira ndukamake muria kuria umite ino ni lineage ku bounce nginya kanitha na ndikuruta sadaka tikwenda na mundu wa Ngai abotige kurora thaka waku abotige kurora hips ciaku abotige kurora makeup abotige kuoya breast murecieta andu breast farming mumagia nyondo ati nigetha ciumire uguo reke ngwire ona wacigirira kanwa iguru ti haha ngingo iguru lineage yanyu it will speak out abotige kudiru na beauty abotige kunywa ndawa cia kwiyerohia na ndirauga ni njuru wetero hai nigetha twathi Ethiopia tukateaga na inyui andu a Ngai lakini he kindu kimwe kiranindikana andu a baba kurora lineage niki giki Ngoma Ahuthagira urona muiretu muthaka muno urona muiretu mweru wino thaka muthomu no amuro ndari mundu riu araringiriria kiria baruthi he family jo nginya gakuri baruthi no hekana riu ni ndari saine maundu maya mothe he family jo ina ciana na mbego ndini manago no na turendire rathi na mbere thikũ ici ate mbego ndikaga ati ndimanago na yakwa sari ukata Kenya ni kuritu muno tondu no ona nginya riu mundu amenyere muthuri wake kuru muno ti mundu amenyere muthuri wake riu twagirire borithi ciothe itwe bengo eni nigetha ukima nyumba ugekirwo ha mugathiana mutumia waku na nginya mwahicorire ona mundu amenyere mutumia wake na mundu amenyere mutumia wake amenya no iyo ni mutumia ungi haya kuru muno matuko mama magirire mundu maranjirie muthenya wa ira ati mutungatire ke ngwire ni utunjagiria wega muno no ekiugo tatwiraga ndamwira njira kiugo kirita mwiraga anjia muhunjia ira ndari kuria Kajiado ya igotini ndacoka ndathi haria he muthungu roragirwo ira arokuma Germany no mi arokete tu aroragwo aurito mabanga matatu muthuri mwe anjia pastor uyu mwega muno na baruthi ndukanehithe nginya mundu ndakoria mundu igotini anjia pastor ndekuria thiini ri we na bengo ri anjirie pastor ninakupenda kabisa mimi nenda bengo ndikutwira ratwiro ninakupenda kwa roho yangu yote na trigotini thiini no ndagithiete kuona mundu ungi andu matigakiuria ndathiete kugira keigotini aje mo pastor he kindu tatwiraga ndamwe ne keita mwiraga aje twire o no thio twire kwa baruthi na ndakiuga ati ndia nguire ekoyaga irio ehorerete egakira ki okamehe irio ehorerete muthenya roka ekogene abikore funjo menya kwe mundu ungi uramehe irio ya muri wa uguo neke aranjuria hindi okona mutumia waku na ndina kiugo mutumia ni ndio uguo aranjirire hindi okona mutumia waku ni abikore funjo na kuneganira ukuruma nake menya riu he mundu ungi uramuhe irio na tuge and vice versa muthuri tondu muthuri ni umenyaga kwanja muthuri ahotaga kuhitha muhitanagirie kaundu kani ukamenya thiga we you need to understand this
You need to understand this. Nikiona atiriri hindo na producer mwega muno. Producer akijuri muthenya wa Monday. Kwani muthenya wa Monday ndika kwani Monday. Akijuri message iro enda gukahunjia muthenya wa Wednesday. Ngekiro gwe ngimwira ndikunyita nuguku. Ngimwira Monday ngo ndamutumire message ino ngimwira atiriri. Mirango Ikumi ndabire kumira Kenya mbede ciria nini. Tondu ndona message iro ndoka kuhunjia guku ri kitaumana. Ndika wana munene wa jeshi urauga atiriri kitaumana. Sema kimeumana. Nani wega kwira andu atiriri. Amburiga hits ciaku haria bara. Haria gathanduku-ini. Amburiga makeup haria. Amburiga dimple thi. Tondu dimple itirahika mundu wa Ngai. Faruthi, reke gwire undu wama. Dimple itirahika. Hips itirahika. Rogo na tigotirahika. Bwana besiba sana. Ogo tigona cio hau. Waka kwa dress the lineage of the family. Ogo tigona twana tuna. Mundurume agokuwa na ngongo agokuwa na bibi. Wage kana kambere. Wone ni angotha. Ogiega keri. Akorine kweteti order. Ogiega gatatu. Akorenda arutwa Jesu. Umeja. Na ndurami niki. Mundu wa Ngai. Na no ndakwira. Mundu mothe oko nduhikite. Noko ndio hikaneti no kaika. Address the lineage. Ondo ngikowe muri biashara wagatu. Wegatu. Orege ku address the lineage of your family. Handu gakinye kwire goko tuikaraga tutari ngari, goko tuikaraga tutari nyumba ya ihiga, goko tuikaraga tutari ahiku, goko tuikaraga na athuri atatu, goko tuikaraga tuhana no ukarego ni maguta magukama. Nikiona mundu akiro atiriri, wathi family ni yo manandihikaga. Wathi family yo fiu. Wathi family ni yo nandigaga atumia. Ni wega kurora lineage. Tondu waka kurora lineage. Hendio producer ajori atiri horo wa message nigatha thondeke kanyamu gaka ri. Agori handu that message ni yakoretwo ya gia Sunday. Muthenya wa Sunday ndahunjirie atiriri gucokia kigongona kia Ngai thiini wa ngoro citu. Tutige kurora kire gikanitha-ini. Kire gikanitha ni secondary, primary altar ni no ngoro-ini yaku. Na andu ingi ni mathukirie primary altar makifocus na secondary altar. Angikukure ndu matite kigongona kia ngoro ciao ni aganga na arogi. Na aria maroganaga, na aria mathukanagia, na aria mathukagia destiny ciano. Na ndenda gukoya maruthi umuthi arogi mati otoire kuo. Jesu ngete akamanina thiini wa Genesis wa Revelation. Arogi, kerumi na ahoimeianano na maraya na indo icio ciothe agacinina thi githira. Na undu mwe umakagia. Murogi ndoka gutinda akirwa nae na guku. Ithu ni tumukoraga. Ni tumukoraga. Nawe ndangioka ati oke guku studio kire gucera. Ni atite wira wake muno. Atite wira wake. Na ni wira wake no nginya urutire kigongona. Warutira wira wake kigongona kanitha. Akona ni wa mugia ati pastor nyuma mwe njuke gitengera. Hii ku ni kwa raihe no ko ni kwa murogi. No ko ni kwa murogi. Nginya maridi. Ndikano warithirie na mwari wa ithe Victoria we gav. Atumira mwari wake mbeca. Ndikano cio mrahi cio atumira mwari oya mbeca gukwa Tanzania. Na mbeca cia mugunda. Cia mamu wao. Athi nacio Tanzania. Mwari wa auga atiriri rita ria mbere mbeca cia mbere anegro cia mugunda ri athire akeigwo kundu ejaga thiko mugwanja na ndorona no kando njakie. This is not a story za Bunwasi. Na ni joy mamu wao ne atuthikiriria muthi mbeca cia keri cia mugunda ri athire akeigwo magomano-ini ma njira-inya ataganiti maguru atari nguo. Okome mutorore baremwe guoko guku kurora na maguru riu na igwa ndarigwo nyoke ngiuma na kuria ngiuga ingereire ko. Bwana special kanitha wa mandigiririo mwathani akumio. Ucio ni mwari wa muyitu guku Kenya. Mamu wao ekuria agithukuma na mwari ni athi kuria. Na ni arutirwo magongona macio mothe. No meduru areka kuria. No meduru areka kuria agikomaga para Jackson ya para otuko gatagati ewika aturame haleluya itura rina reta goituramiro keje huthira itura reta goituramiro. Ngoma agikurutia magongona macio ni amenyaga your sacrifice itakutetea. Kigongona kiu ni gigugutetera. No we waigwa kanitha we hapana. Oko pastor ndugutuma mahoya thimo-ini ri. Pastor hoera ni ndiuka. Ndio we Kenya. Ona nginya mundu uyu arauga ati baba yao aliwachukia kwa maana ni wasichana. Ni wega korora lineage. Na ni onde uraigure gwitu kanitha ngira andu. Ni ne hunjagiria kanitha gwitu nduma. Ndimera ngumwira ma mure kanitha no na muora no mukamenya kamundu kale gatwirithema.
niguo njiraga ashirika gwitu. And I told them, ni wega ugakiraga hakuhe na mamu wanyu ukamuragia mami ndeno ni wendaga ukamba kumuguria kaheo muthekete ukamukundia soda ukamwira mami riu tondu uria guthukite ri uraigwa iritu matirenda magianda matakumenya ri ni ukigianda ni wendaga agakwira we ona hindi ona uguo kwari ti oguo thoguo anumire ngigeria kunywa macani makerega kuma riu menye spirit lineage yaku ni rejection. You have a rejection from the womb of your mother. Tathomere thiini wa Jeremia. Ni wega by the way nigetha mundu amenye kiria kimuri. Nigetha wakiagira hau ngwengi. Urone angwengi. Tondu hata kokoro thina waku wothe. Mamu wanyu ndendaga ndeo. Baba wanyu ndendaga. Tondu kiria muriu. Okay muriu. Mamu wanyu amwira ni muritu akimwira kwanja waigirirwo ni muthuri ucio wa itura. Ucio tutwaraga ng'ombe munanda. Ucio waruga chairman wa munanda. Mamu wanyu atwara rumithanagio nawe. We ona na athuri itura makiuga na nima mutumia wakwa atwara ng'ombe munanda riri ni maikarite hapo. Riu kuma wako to that spirit of rejection. Na ndikio ndakwira rora lineage. Faruthi tatorore thiini wa Jeremia 16 kurutia mwari wemwe. Umuthe twambirie mwe. Nigetha andu aya Ngai matige kura uti ume ndumaini. Utige kuyuria no wakurogire. Urie niki baba wanyu ekire. Amba turore mirango ire Ngoma Ahuthagira. Ni tondu wa mbere twagiria ni kindu gitwo lineage. Ungiaga ku address the lineage thiini wa muturire waku ndukarikiria wega na riu kamena muturire andu aingi na nikio andu aingi maturite maririte magacaya magacakaya makagia na ruo ni kurigwo kuria makaumirira riu uraruma mwana waku ati ndarahikani na nima ni wamenya uria gwathire na wigire hiko giaku gigithira eke twambe to deal with this lineage nigetha mwanake waku ahikanie nigetha muiritu waku ahike tondu thina ni lineage thina ti Ngai thina ti ahunjia magire mahinya ni lineage and you never address the lineage of your family. Jeremiah chapter 16 from verse 1. Jeremiah chapter 16 from verse 1. Hindi yo ndumiriri ya Jehova ni yaginyereire ngirwo atiriri ndukana hika ani murimi twari uhoro wa lineage na kerona ndugu haya akirathimo muno ani murimi nginya nerwo ni mundu ungi ambe concentrate na githomo tondu ni arona wikuo muno umuthi ani murimi arona wikuo muno ti kwenda kwa ani murimi mutikamutuire he haria kwambitie soka huru gongo tucoka bandu ko ici taruthi ndenda kuhotwo ndetwiragwo ndenda faida nikwenda ta uronda haruga ani murimi thank you God bless you so much anyway Faruthi ngukwira andu turathire kuhayanira na hunjia gwitu na hindi turathire kuhayanira ri magongona maratwariri maratwira mukire guku na njira iriku thii mutwitere kabinato kuria kabinato ri nigukawe no watwehire guku na ndio waugire airetu aya wake othe ni tondu uria ekirwo ni muriu nake ndari muiretu akarira ruracio ono omwe Faruthi ndio matuika guthaka na kirumi ortho ni tugukora wa kirumi na nigukena ni tondu Archbishop arahunjire arera andu matige guthaka na kirumi araugire gigathira thino gikunju Archbishop Harrison atuunjire atwira kirumi gigathira guku thino gigathira uthini wa Jesu thomera thini wa Jeremia Ezekiel 16 tuma Jeremia Ezekiel 16 sorry nibethi Ezekiel 16 from verse 1 16 you ginya John ariera born out of wedlock being rejected divorced niko for the floor na no children hii tunaibomoa siku ya leo umuthi kuri andu na onoko tutikurikie no umuthi tondu rucio ndi na deliverance ndio ka ngamiroka guku rucini rucio twina deliverance diketha ingikaroka guku na unjia gwitu na watu ciunange ciothe tondu akiria twagirio gukurana it is that message ni mirango iriku Ngoma Ahuthagira gutunina nayo Ezekiel 16 from verse 1 kiugo kia Jehova ni kiaginyereire ngirwo atiriri muru wa mundu ngethanira na itura ria Jerusalemu urio nie mitugo yario iyo eri magigi uge atiriri niguo Mwathani Jehova arera Jerusalem kihumo giaku na guciarwo gwaku cioimanire na bururi wa andu a Kanani thogu ari Muamori nake maituguo ari Muhiti
muthenya uria waciarirwo ri ndwatinirio rurira ona kana ugithambio na mai niguo there. Muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira na ndwathambirio na mai kana ugitiririo cumbi ona kana ukihakwo cumbi kana ugithaywo na nguo cia mwana. Gutire mundu no mwe wa kurorire agikuiguira tha kana agigucaira o kuigana niguo agwike undu ona umwe wa macio. No riri wateirwo na kuu weru-ini ni undu wamenirwo o muthenya uria oro ucio waciarirwo. Kinya hau tucokere hau wamenirwo oro muthenya ucio waciarirwo, o muthenya uria waciarirwo. Kuo ha andu ni magiriye kumenya atiriri magiremo ni ku address the lineage. Ngegerambia kwira Ezekiel wega muno na andu Israeli. Andu Israeli ona muri akanani ririkana ikeumo kyanyu thogu ari Moamori nyokwari ke Mohiti na hindi waciarirwo ndwatinirio rurira wira wa rurira turuthie ke ngwire eto nende ari kuhoera turegete kuona rurira na andu matie kwa cimu horo wa rurira tondu rurira waragia generation to generation. Rurira niguo rucommunicateaga maroho ma nyina na mwana heagwo irio kwetukira rurira maroho maingiragira rurira-ini. None message ndio utumeire ira he message urandumeire no ndakwira producer uyu ri ngeja guturia agenda kana ngiro ne maroho makwa Ngoma aturio ne ngai uguo nigetha kamenya ringi maundu maya bona aboke sifa sana akindumira message ino ri ndakumehunjia andu ange ngiuga ni ndametinia ngambire guku nani ondera andu atiriri na nikionaga ciana taruciana ciranegete kuhona rurira na nikiona kuri andu mahitha tondu he mundu mwanake urathire uraiya rurira rwa mwana mathaino mugithi aroka gekambura kuona mwari kana gake akora titinikite rurira na nerenda guthi aretereire nginya rurira rutuike ararua kana gaka kagireko kaugire shosho aliwekeire kitu ya mtoto iko na peg kwa bagi yake na akaenda. Mwana ucio ndakoma ararira utuku na muthenya mwana ucio ingikuonia mbica hapa rothi I will show you because twenda kuhunjia kihunjo kiria ki gospel yama nigetha andu matige kuthaka tondu andu aria twina ori matirenda itheru andu aria twina othe ici mathiete makaunira nginya gwa gaitore thiini nigetha hote kumenya nginya guciarwo gwaku nikio Biblia iratwira wega ati mwana ucio nginya giciarwo Lakamayanda baganda rababozi ndeithia andu me haha nikio Biblia yatwira we Muisraeli no uririkane mukonyo waku ndwarengirwo rurira ti kindu gya guteo uguo tari karatathi to amenirwo waciarwo ona murata witu uria aranjirire arekorire amuririkana mundu angeihe maundu turabatara nyina aroka arataimana na rurira arethana na rurira nginya roya rurira ni kindu gya kororwo muno na rurira ni rwethagwo ni andu a uganga nigetha wa kuruta sacrifice na maundu mangi na ndirakwira kindu ndi na experience yakio ya ucio ahonokete gwitu kanitha-ini nigetha tukorwo tukigia na njira ya gutaukwo na kumenya ruthitie guthaka na rurira oigwa Biblia igikwira atiri ndio waciarirwo ndwatinirio ki ndwatinirio rurira na ndwathambirio na ndwekirirwo cumbi ni kuga atiri na niho njiraga mwana aciarwo tiga gwita andu tiga gwita cungu akorore mwana gikorora na ni anyuaga mbaki ati mwana waku amurwo ni cunguo na ni anyuaga mbaki atwira mwana gikorora mwana ucio nginya akionga aramba gwitia mbaki nuthu nigetha ahote guthira mbere na kuonga ugage mwana ndaronga kumbe mwana aramba atithirio na mbaki wacoka wamwitira abo mwitire muthinjiri Ngai ila muthinjiri baba wanyu wa kiroho pastor nimejifungua mtoto kwanza nena baraka juu ya huyu mtoto ino ni ogogwethagira wana ate ororore ohana niguo uyu no haria utangionia andu ni undu wa murugamo wa copyright laki nani undakwira mundu wa Ngai Biblia yatwira wega muno ingawe ni Mkanani kumbuka ndukariganirwo rurira rwanyu ndukariganirwo ndera cianyu baba wanyu ari Muamori mama wanyu ari Muhivi na riria waciarirwo ndwatinirio rurira mwari wenye watwira wamenirwo muthenya uria waciarirwo the time ulianza kufuatwa na rejection
riu tigaya meniro ndio maciarirwo kuri andu magirenda na matiendaga toy watu andikira haha aturaga nyua dawa ndio kana thoma message hiyo riu mwana uria ngeire that is a child akona rejection ye no age kumiona yambagie kumwathira ambie guthoma cukuru kana ambie gutuika establish ni arenda guthoma githomo gikamurega ni arenda guikara wega amaundu makambi kumurega ni arenda kuhika aroko kwa jeni mwana wa kairetu ahomagio ni athuri guku andu ni mamwiraga atungana barothi wa thayo akararira kwa barothi akararira kwa producer agietha kihiko ungimwira gutarire tatuitarire atiriri bwana asibe sana turenda gukuhoera ungitara ni andu aigana urona ta wana kona ndugu nao nigetha tu diru na maroho macio karia jahe karia noe mathomosto mwalimu wa mang'ang'i mwalimu itu wa chemistry mwalimu wa college muciamani wa youth muthuri wa kanitha wa matangatho assistant pastor kundu twathire na guko agatara magoka 70 ngithie gaf mundu ucio wakwa athi awira agacoka nyumba ndauma kou ugatara moka 36 kiria 366 ukauga ndakinya mwaka no yigana ndiriketi unjeru maroho macio mothe mwalimu wa science ari kimaramari ungiari muici ungiari so yari morogi ungiari ki riu nike athire baro hana muguruki akike sheria ya me US marakoria pastor mwana wako no amurogire tiko murongo warogirwo yani urariria kana bani kakainiro kana bani mwana waku tondu riu ri ni arenda kindu gitagwo companion na rejection kuko mundu wothe arathie kuri we ri mundu me aroria ena shape urena ki gekega aramuna ne gukwandikithia wira akoma nako muthenya kana gagaikia nja gageturwo kambuni ya migate na kukuga kiona wira ni undu wa rejection witetere na kira wina ki akona supervisor na HR makaro wa HR na supervisor akageria kuma balance yeri no ni mwitu urara geto muto ha ngociri na gutumira aikari yo gitikia place kikia green no arageirwo muto ha ugatiga waka ikarete ogo kuitu Kenya tija wa bururi mwana wako akigeria gwetha no thina tia thina ni lineage na sheri ni maregie kurora lineage nijo muthe sheri matikunyenda no makanyenda next month ndo ndio nitoka kumwira you are driver is still coming no ni jura ya driver no rero is still coming at receive ya driver receive ya RGR eoka ku na kwanyu kiumo ni mathina na kwanyu kwanja kwirito gutigoka ngari kwirito kwanja tiga ngari nginyere mwenayo ne huru baro na ti huru baro yaki ya ne kare dere yaki na guka gogira kwa beti kanini to ndaro na gukingira ngari ku imagine ne guka itu atigire aratha akiuga atigia space no nene to na amene gukaingira ngari muthenya umwe wahana niye na baba witu tene kuri andu kwao nginya memurimo no ukiingira kone kahaici 1 2 ruka kwenu naona kana ka miti kuo menye unasema you never ndukaingiria ngari guku nginya maithikiri ona hurubaro kuo hurubaro ile mwenda nginya akunegenageria nere ha miti aguri kiguru kinene na nikuhoya hoire kana akiya mwako-ini aturaga gitindika ku nginya maithikiri nere kurumaga tondu ndire madigadi ndire ki nginya ndire whatever nani ondera andu angai biblia ruga one man ro ende waciarirwo riu ciana citu cingira university kana college ni irenda kindu gitagwo companionship ni irenda kwendo tondu mamua wa ciciara ni athire nja wa bururi mamua ni athire gwetha uteithio na athire ni tondu wa mathina maria onirio ni muthuri tondu kihiko ni giathire guku ndare rucio rwake ni ameno ni ngo ni ameno kwa ni ero na coka muci akiuga reke ngethe green pasture agetiga ciana akirererwo ikejondora wa rejection rumwire twakinya kuruta nyondori ndiye kana gututhomera kigo kiu ona ni ukurikana kesi ya muratonge witu mwana kwa yake akoma na mwiretu ya hanatia ya riri brother yake agakoma na mwana wake au mwiretu ucio na athire gwetha green pasture akimatiga na kira na hakagiyokana na gukagiyokana na tigo oguo wa mwari wa nyina ucio ngi wakuire agatungatirwo no uyu lineage no mieru weka oguo ri kirumi ni kiingira riu kirumi kiingira hari ni kuingira thau ni kuingira kirumi na ni kuingira mugiro kugo mundu wothe wanyita na family no ri
kana mwiri tu we mucio orio na kuria njari kwena thahu na mugiro na kirumi athi na kuria ri no kana ri gothago kamwe gacoka na komuci ni wega andu angai ku understand na ku address the lineage of your family na andu angai arera Israeli thikiriria iwega ona ngikoo mwe Canaan ndi kwenda muriganirwo thogu ari mwa hivi mune jikana na baba ngamwira muthe witu eka muthithikae ta mabesti niguo ndimwiraga kwa ngenda kumunyita nyamba ngathi ngamugura nyama kilo akarina akarega kurikia na mya kuria kanuthu kana gakuota ahuna tukagura kiria tugaikoroka haria tugathi haria kwa rangi iko hano ngamwira ru mutheri utakuwa ni athiaga ugeni nuona guku ta tukaumirirwo ni twana na guku nja agatheka mami akanjira ati tamurie ni wega ngokie mami atiri mami na iwaga story kana mami baba heanaga mire ndaciarwo ta ndaciarirwo mweri twendire Kenyatta ndiri ndaciarwo ri baba ni anyua muno angirie na akihura nginya madagitari mothe ku amahura ri agiturwo borithi ri agitungana na uri wakere mami mahiuhe borithi igioka no cio cia muhaire lift haria ke kwa ngothi ikimwira tuma kunyita mundu na kuria ati ahura madagitari na thukangia thibitari yothe no inyue mutire na ngata rugari ngari imwe tu yetagwo guthera coach ya tukogwo rucini tikamiona rure mami ati baba ngoithiri maita maigana na ndia kiwa nikio ngwa na ngari ndagwa na ngari no baba mami ni ugatiri na ndio ya mundu ratheka bombi sofuria vitu na eri ole baba atiri mami baba ngoithiri maigana na hindi ni muri upio ngoithio guo agokera mami akamwira njoera mwana nukunega mwana nuni wega kwa lineage ugaikara ikara na mamwanyo onoko wena single mother elewa the lineage tondu twaga kumuteithio watu tondu kwina thonire na ni tuona maundu maritu Solomon arauga atire thini ibuku ria Ecclesiastic Song of Solomon twina kaire tukamaito karathi kuruta nyondo tugugeka atia hindi ugaguthi kurio tugugatara atia tondu ni tuona karega kwaririo haha ri ni ndarwa mitugo yakwa Diana Solomon ndari na atumia 1000 na riu haha hena kaire tukamaito tathio thome kiugo kiu thiini wa kiria Song of Solomon inyanya ndikuwa ni mwari cigana tondu andu mamendete ibuku riu muno kwanja andu aria mendete kwagana ngorore twina haha Solomon yakeri ciugo ciri ni kurora arorire akiuga atiriri kaire tukaka kamaito ri gakufuata the same way ngerete tuthomera mwari wa inyanya na haria amene he oru kanjero tikoru akirwo tuthomagira giko kiega nini ngutondoire tuthomera mwari wa inyanya ya nona njigereire kara tuthomera hau nacio ni murugamo wa barothi na bible hau diatho tuthomera barothi atiugete oru barothi no tuthomera hau hau diatho mani kethome hau atiriri twina kaire tukanyina witu nako gatiumetie nyondo tugeka kaire tukau gaitu atia hingo ere gagatuika gakurio agigaga hedo gatuika Solomon no rogo tando rogo atiriri ni ararora lineage yao ena atumia 1000 na ndaramaigania Queen Sheba athi kumugeria au na kunanda imagine mundu athi kugeria Solomon na kumuikia magerio-ini na ndanathi kumugeria na magerio ma kumugoithia athi kumunina because the Queen of Sheba athi to destroy Solomon no andonine Solomon au mire ku naiu au mire ku nanda ndeka muthigerio kia kunyite tondu no ihete au mekuwe muritu because of the lineage no mundu uyu gweto Solomon yarauga atiriri gwekati andu agai twina kaire tukama itugataumĩtie nyondo ndarai na mundu ingi uria ngugeka gatua kurio ni ana kia ri kana gakuingira lineage itu gakona arume 1000 uguo Solomon aroria na nikutia Solomon ni tondu wa ciugo ici kuri andu mataroraga miturire hao nderia ndo gwitu kanitha ti kwagana tutangiagana kwagana no twende kwagana muno no ni turoraga twagana ri lineage ire gutufuata ri ciana iria tuguciara ri igwikate abarige agosho Bwana asifiwe sana kanisa agosho kanitha wewe unelea tu Saudi Arabia unelea tu Korea Egypt wewe kwa kutia mundu watuona
Natari ugathi ndakore gokana twana tutahanaine twana Ikumi. Unje twana twana ndramenya ithe. Tondu kamwe kongereirwo matu kare kangi maguru. Kugo kana kamwe kena maithe 10. Ugikare ha Kenya kaenda gutuika Al-Shabaab. Ona gatire menya. Tiga kwemenya mamurika mena kona marohoke namo kena ushirino wako kena uragani kena Al-Shabaab kena umaraya kena maundu macio mothe kana kamwe. Ona nyue ile tureke itumenyaga ithe wa ciana citu ni uriko twethaga imbego njega sorry bana ndio sio sana. Wow. Wewe turari nawe turari uria watwiraga ndaramenya ithe wa mwana no. Mundu arauga wamuria atiri ne riu ri tondu ndamenya ithe wa mwana ri arenda ndimukura ne ithe wa mwana. Ngimwira riu ri pastor ni nginya Ngai ni aguteithagia ndeithia kumenya ithe wa mwana. Ngikimwira riu ri urona tari aranjia kuma hindi yo ri kuma Monday nginya Friday ni 16. Kuo kana kau kena thakame 16. Tondu riu gwicia kari process ya guturwo hau. Riu kana kau gakwa kuraga na niki kana kau gakwa kuraga uri ungi ngingo karume thakame muri ugage mwana wakwa ti uniki. It is about the lineage. And brethren, we must address about the lineage. And today I'm not apologizing. But when God gave me this message, eno message you ujagi ugonde kigongona ine gwitu. Na tondu ari twambarari kigongona. Reke ndimwire ma nayo ma imukuri okombo-ini. Ndona andu aingi gukumena lineage ya Bob Marley. Matio arasta, matio ni ciaki, matio shugaga atia, matio ithiaga nako, matio roho ni uriku. But it is a lineage of Bob Marley. Urekora tu uraiguithika wike kiundu no kia Ngai kia tari kia Ngai wohete rasta ukaigwa uguo no gacitetera hakuhe wetha basi nginya ukarora jamenge hari ukauga niire no ngome nayo na ndikere mundu o gukoma tu nayo njigwo ria ngicama yuga uguo tu you know okay tuoka kwaria uhoro wa this last na twaria uhoro wa bete na twaria uhoro wa tattoo na twaria uhoro wa aifini kefini kile gekego haha na tondu indo ciothe cithi no wa Bible tikeno twathi gwetha na kunja tattoo ciothe no kwa wandikita mwana waku kana mamu wanyu kana ki there is a meaning of tattoo na ciandikagwo ni undu wake na nginya thio tuirie ciamire nginya China ona mbere ya Bible ona Bible yandikite urore China mandika tattoo because of what and you understand ona mutharaba ucio wonaga ucoretwo it is not at the cross of Jesus Christ. So there is things you're supposed to understand spiritually and physically. Hallelujah. Na no tuthiete matu-ini na njira gwitikia na ni tui Ngai no akohotana mwathani agocwo kanitha we mwathani agocwo kanitha akirikio kana karageria gutiga njohi mami wao ndamwirema ndokere muhunjia hoera mwana uyu nyie kwa njona mugia ndari muriu kana ile aturage munyu kugu haria matu macio maingiraniire no njohi yaingiraniire no bangi yaingiraniire kana kakinyia stare 6 wero ndikathogota ngathiti ukauga hapana urona kana yakinya handu akambi kwa harasta no kaigwa kauga enyo last man enyo European kambi ko ino guo ri na ndikana kora karugaruga urasta cia guthu ndo waingira ndari ni ukona mukurino nena kireba bi gwiko o irakiuga uguo na style angi wakiraba ku ukona na rasta mutwe style ici tuciathiuruka social media kiumia giki ri style cia njuire ndu acio waciona hakiri twara ni njui tuhana uguo imagine kana ge primary no ne ko hire borogoto mutwe producer akia IC hallelujah ni arona ko yohire ngia basi ni tangathire ni wega kwira andu a Ngai tondu people of God kuna mambo tunahitaji tukuje the reality angalia the lineage tell na fashion you find the fashion there but you don't know where it come from nyimbo imwe produce akiria HDO guku kwa kuri atwari nawe na haha akije pastor tathikiriria nyumba icio akije nyimbo icio cine toni andu a Illuminati and devil worshipper no ni magweta God there inside but you do not get call rwimbo ruo na a lot of demonic no kone mundu ni ashara tatu kone mundu ni ikara ugu ni wega kwa lineage ya muturire waku mwana ucio waku wa muciari na njira iriku nigetha mwana ucio muteithie to come out from that lineage tondu waga kumuteithia mwire nie kwanja oko wagireire mwana ucio thini wa Tox family mwana ucio kari ko ona gecukuru kare kira gwa gako
Akero no hanya mundu hapana akagotha mwarimu na mbegu ya ikondo na gakira tagatekete na ne ka innocent gako ya mbegu ya ikondo atigere tegire twi tado mashukuru mara producer aya no bitoreria tuikaraga ri he mundu anyugutaga mbegu akagotha mundu kiongo agacoka gakoma nake humbira na ni uthuku aya ungirake ri agoka guteimba agushamura wega na witoro ko by the time okirite beci ndu agushamura ri etoro ti akomire ojojo ri rohoriku ni lineage ungitweria ithe gukirikana nginya kera lineage yawo ici gaikarite ugo kaya garafa na gakaruma na gashukuru oitagwo shukuru omothe ne furana omothe ne kina omothe ne ro ne ire besha cia shukuru omothe ne kiriona hega guthie ndithi ne ciene gakirumaga ona kai kage kiono hukara uma teri waku no raigio gaikia kiono hutu roho wa kiono na niguo wari naguo kana gukaguo Timotheo erirwo ne Paulo atiriri Timotheo rohe kanitha uyu ndakenio ni witikio ria we thiini waku tondu wari thiini wa shoguo Lois na wari thiini wa mamu wanyu no yakuyugire nyokwa Eunice and the same faith is within you. So from now find your gift. Shosho abiko ari naitirana uregeragia gukoma tha igiri cia tuko karema gutie mugithio tare menya akore yoni na kugua. Unfortunate. And we need to understand, brethren, and we need to come out to this solution. Nigile turore ni maundu mariku maya Ngoma ahuthagira gutunina namo tondu kuhonoka ni twahonokire ni tumire nja wa bururi tugithi nja wa bururi no nginya turore maundu maria mothe maraturigishiria ndari ni hindi ingi uhoro wa kerumi kerumi gia tiri na andu aingi ni mametire kumenya hindi twathomire thiini wa Leviticus tondu andu matirenda kwirwo wa tata ni muru na wa mama ni muru kwanja wendo wa tata na wa mama unyitanaga ukirathimiti na kiri no ndia kwenda mutire kuwirwo muratigwo mukiona TV hau ni muratumwo gwa tata wanyu no ndwamenya kinguki kiria ware thiini wa family kitathiri generation to generation kitathiri generation to generation. Well, anyway no we maundu agirire gwetweria maundu mangi ati nie toro no worire no wega gutwera ka shosho anyu ari naitirana kana baba wanyu because this is a lineage and if you not address the lineage my brother onogie otweke president onotwekeo somewhere David lineage ya David yari askati guti mundu enda kuona skati adu na yarutirwo ni guka wetagwo Judah in the book of Genesis. Judah otothomeire watwira ati thiini wa verse 16 ati finally brothers be strong in the Lord na mweke indo cia Ngai cia mbara nigetha muhote kurwa na njemo cia mucukani yatwira atiriri njemo cia mucukani ri ni kurwa na mbuto cia rera-ini kuguo maroma marago control nginya rira witoro na rio ndirire andu angite he muthuri wahingica andu baruthi urataurira andu iroto nie muhunjia ucio mundu ucio ni wa andu meire wa TikTok ni mundu ucio wa Ngai ona ndamuona ni ngumwira ni atige gutaurira andu iroto uguo ni macio ni maheni ni atige kuria andu mbeca tondu andu acio ni mbeca arari andu tondu andu ni mendie gutaurirwo iroto matirenda matirenda kiugo kia ma ena mundu uria wi gutaura iroto thiini wa muturire wa ndio ni muthuri ucio TikTok ndimwite muthuri tondu uria ndigwire kwanja ati kimaraugire atiriri ati wakati unaona kuna mende zinakuja that is a new season ati wewe mundu wa Ngai kuna mende mzuri ati kuna mende mzuri ndabonia TikTok ndabonire kai ndio ucio ngumwira mimi wewe nitamwambia na ndu tondu mendete uguo ri na ndiuga ati ndina uru wa follow wake tondu ona nginya ina follow wa 100,000 tondu ndu marenda kuonia atiriri ndagire uga atiriri aya ndeta mwari wa ithe witu ngi uranjiria atiriri ati mundu arathire gwake nyumba arora ihwa aramwira ati ihwa rene ria badrak taruthi mundu aingire gukuna ni ugurite ihwa riri ati gukuna ni ria badrak ucio mundu ona agirire kuhurwo hi oira Ngai akurekere badai abana nini ngumwira na ndona namba yake ya thimu munjire ni ndatumirwo ndeithie mwiri wa Kristo hatire biashara ingĩenda gũkũ thĩ ni kusaidia mwili wa Kristo
Ani kama ngora nginya gwitu kanitha-ini na makanjira ya kwamba ni uturemete nimbo gutumira audio ni ukomithikiriria maremetwo riu marenda uria marenda gwika athire na wira wao ni mekerwo ni tenero na meke uria marenda gwika. Anyway, Naigua nginya ati unaigua ule aratwira mwingine alikuwa anakula dish na Marisa anajisaidia kwa jukebox yake, kwa ile food box yake. Barothi ni mundu cio Ngai ni ngumwariria. Ni atige kwira andu ati kuna mende nzuri na mende za wewe no unaona nyenje njega. Uriari John Area Mo. I asked my mom who my real dad is, and she told me that I should not ask her such questions, as she had helped us, so I have never known my father. Riu umenye hau thina uria wi hau umenye hena enmity nene muno gatagati ka mamu wao. Haya, okay, natutige kuingira Ndio bana mambia gukuria hiyo ya mende inamaanisha aje? Na marore mwana wa ithe witu arokire anjira gwake kwina nyenje o gitu kanitha-ini akinjita kwa Tuesday ngithi ndaikara gwake thi akinja ndugaikare thi pastor gogoni na mende cihurite kuo ngitiga ndaita maguta tukirikia rancha wari okire no shufa ici cia tosi okire na gogoni na nyenje ciothe ciakua ahata agiuka nacio. So it was a spirit. Mundu kwira andu ati ni baraka ni masisi. Mobisad maniga atiriri ati huyo jamaa is a crook, alitoka the other side to take advantage of believers. Sure. Okay, andu angai ni ngwenda kumuteithia tu. Ni horagwo bara na barothi ni oi. Tautirimo ndana gutumira message. Na tirimo na ndana komo na tirimo ndana tumaniro na tirimo na tiobio na emwe. I think barothi itire ha ringi akuonia. Ninge kuonyesha thimo-ini wengi haria ngari-ini. Ninge kuonyesha ubi. Ya, tuikara uguo. Tutithiaga borithi ni undu wa kindu kingi. Ni undu wa gospel eno. To mundu akakwira atiri haria twakinyania ri. Ndukunina wira witu kaba tukweheretie. No ndukunina wira witu. Oko ni wenda gukwa na ihenya rithie. No nduguthukia. Macio amende guthaka gucarie. Ndiathia akore mundu reuga kuna mende kwa nyumbani mwako. Sio mwini winaga kuna mende kwa auga atia kwa jirani yako. Mende kwa nyumbani yako. We cannot allow the gospel to be gospel ya Ngai thukangio. Reka Biblia ugatira atiriri, uri ugate muoyo wake ni tondu wa gospel ni akawona. Uri ugate muoyo wake ni tondu wa gospel ataupata. No uri ukaupata ate muoyo wake ni tondu wa maundu ma thino ni agate muoyo wake na tene. So there is thing we need to understand in Jesus name. Na nikio nderire andu atiriri although ndire ha kunjiria horo andu a dream. Akiroto kia Ngoma uthome thiini wa Job chapter na kwisi twambiri kuga twikigocwo FM oko no rika tukiaria horo wa dream twarire twikigocwo FM ngimero horo wa kiroto kia Ngoma ni Job chapter 4 from verse 12 kiroto kia Ngai ni Job chapter 33 from verse 14 there kiroto kia mundu gikao thiini wa Isaia na ututarikitire gukohe that scripture kugo no nginya umenye the source of the dream na gutiri kundu iroto ya gutwara mundu akona indo ithatu body spirit and soul. Body spirit and soul. Mundu akoma mwiri niguo komaga no spirit ya mundu ndikomaga. Full stop. Wo mundu ndagakwire nyenje ni njega agwire bea ni njega no mwire murugamo wa pastor Ngaruiya ya rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya tucoke kiugo-ini barothi no niko andu matumire nginya na riko mandu meire mbeca njake children home handu ha gutuma cia kuinga cia nyenje njega. Producer anjira konjira atia producer kiujete tiujete tuuthetie bwana twina Ikumi muthe guthukire nginya kwi producer tuuge atiriri andu a Ngai na ndende kumuteithia andu a Ngai ni wega kurora lineage. Barothi tuthomere riri thiini wa Isaia 51 kurutia mwari wemwe. Isaia 51 kurutia mwari wemwe. Mundu wa Ngai nigetha hote kumenya maundu maigana ona. Isaia 51 kurutia mwari wemwe. Ayayaya. Isaia 51 verse 1. Mundu wa Ngai gucogothwo ti kwendo haya rabona makanda. Tathini wa message ya ndahunjiri deliverance ya gwitu kanitha-ini. Hendo ndahunjiri horo wa 5 things that you can understand doing a spiritual hedge.
ucogothoti kuga no wahikio ni kuhuthirwo uru tondu mundu othe arenda kurumaika Iria akiathiete kuria arathi guci muri onge thiini wa kiroho ndauga horo wa kurumaika producer agoka karumaika na agathi gwake producer uyu ungi akarumaika agathi gwake baruthi akarumaika pastor Ngaruiya tugakuria tharo ugiuka gutarara image kiria ona kera Ngai arugamire hau atere inywe murumagirira maundu ma uthingu atere inywe murumagirira maundu ma uthingu tathikiririai o inywe murongoragia Jehova kugo Ngai ariria andu eri ndanariria andu matari ahonoku ndanariria andu matatigirite Ngai ariria ki aria marongoragia Jehova na metigirite ki Jehova rora irwaro rwa ihiga ruria mwarutirwo urore ihiga riria mwarutirwo ona kienjero kia mahiga kiria mwenjirwo rugama yo hau ya githweri yuga atiriri nisikilizeni enyi ambao mnamcha Mungu na mnatafuta mambo ya haki, angalieni mwamba na kware. Mwamba ni baba wanyu, kware ni guka wanyu. Na gushie wano na kwana hetana andu magetana baranginyo wa family makenda kumenya gukare au giliate ruracio ri guka wanyu ni araci hari duratema ariko Ruthi kegwe andu matiga ithako nigo oka kilo kori atiriri ndakorire baba witu ngimuria atiriri baba ndenda kumenya kana uri kiti ruracio na othe moigaga ii auga ii mwathuthuria ri augira ii ngethi we coco coco akijia gutiri thoguo ni atigaritie gitete kia uke ni atigaritie nguo ici baruthi nie ndia gutema handu tondu akiuga ni wendera atema ni wega kurora maundu na atumia ne ngari oro akirumi hindi wengi na mugiro tondu andu aya me US mararaciria ciana ciao na ciana kuria irathi kuraciria ri gutie kwa racio ndikwenda kuoya na gitumi kiria gitumaga andu maciare ciana 1 2 3 tondu kuri ciana iciara guri tondu wa maroho kana tondu wa kindu fulani kana ni tondu wa undu fulani no agithio ni Frank gitawo ekoria kundu gitawo Dubai ni Dubai ka akoragwo India nani o mundu wa Ngai wagirire kumenya tie kwa si maundu ati ni wathire matuini no ahonokire kuhonoka no ahonokire biu nginya ruracio uraguthira kawa nginya maruta uretio ukiria mwate na harika ukauga Jesu ni arutire thakame mwate na harika ni ukuruta mundu wa Ngai baruthi ndungitwira ati Jesu ni akuraciri gutiri hapana tie kundu Jesu araciri thakame ya Jesu yari kuohera mundu yari njiganu no kuoya mutumia anyway ndio mahinda makwa naigwa wamboi arauga atiriri basi Ngaruiya kuna mchungaji fulani alisema hakuna haja ya ruracio ati deni lilipwa na msalabani. Hiyo ni uongo, mwambie arudi okay dige bwana pele siba sana ni atie ukweli macio ni maheni ruracio you must give tia kuhobia si mtu mwanawe na ciana hau na gutirikire no ciana ke minoga ya tuhu kwanja Musa akiri uguo ni wega kuthiaga ugatwara ruracio no gaikaraga na orata na ino na father in law kidogo anyway Ngai tu amukiri ogoci na nderone baruthi kaunduke ni ndia kora koragwo Dubai Dahi ai tiuga koragwo ni Dahi Frank Getaw ni mushirika wa gitu kanitha-ini akoragwo Dubai ndiciragia ni India ni Dahi no korwo ni Dahi kimorata gitu etagwo riri ona turi ona ngivite Frank Kamau akoragwo France athire gutengera ihenya ria tangatho ri akaimba maguru agereti kuyuraga maya na Frank uhurire okay Frank uyu ni mushirika wa gitu na Dubai na nituramarutire gakandi karia ndiganirwo mundu wothe urenda gutwika wa church online kana church wa kanitha gwitu twina membership na turagotumira nginya ka mushirika wa online mushirika wa online na kwena 00 member number 01 uguo na tugekira kabisha gaku na bisha mutungateri mwena uyu nigetha anything you need we are there for you maundu mothe ukihiko undu wothe urabatara we are there for you as a member of our church so you can join us and ni gutumirwo gakandi kau ka membership ni secretary okay na Ngai ni atwire system wingi njega muno kugaga gukinya kario gakandi print ni na ni njui Ngai ni agukurathima alright no nĩ ithano mathaa ma Kenya ya irathĩro nĩ ithano ona producer ajikiria 0 second na rĩu twahutie marĩtwa tigia kenda tondu line njire twarie mwe
Twarie mwe ona tutinamirikia tondu ru tukurikagia uguo tucoka tuge atiriri what is lineage nigetha twaingira lineage tuge twarie foundation nigetha hote kumenya atiriri lineage yaragia atia Faruthi haria wahananiire na baba wanyu twima endia twatwarite ceri marindiri chairman ile tukoragwo nake akinjia atiriri toka wone murio na ithe no uge ne brothers ne twin mwarugamite haria na mwekirite nguo ihanaine maitho mariradia akinjia atiriri toka wone twin brothers akinyonereria haria muri mwina baba wanyu ri hau wahananiire na baba wanyu hau weroheire ta baba wanyu hau wakwirire ta baba wanyu ni ora image yaingirire so ungitemwo DNA ukoma mwanyu ndahikire guku DNA rauga gutirahiko ukoma ne kunyuagwo oko wabatithirio na tajia oko waingirie kema kia ngomi ugibatithio na njohi na kwaja maba ukundemwa na magita thi ningwenda gukwira the Queen of Heaven ri oko andu ngomi matire mamenya no nyendio turehe nao haha ri ndimathome thiini wa Jeremia haria watuthomeire the Queen ucio watuthomera ri wenda wahingirie mahoya ri aitagirwo njohi thi kuo riria waita njohi thi ri the Queen of Heaven kana mumarayo mwega bibia mwita mumarayo ria mwega no watuthomeire hindi yengi aitirwo njohi thi ri niguo aragia mucio ucio na akagia na uigiririki thiini wa mucio ucio riu angiko wa dedicateirwo na gwitirwo njohi na guthinjirwo na tatha na thakame riu ukirora lineage iyo riu nigetha tuteithie ciana reke tumenye uria tukuthie makinya macio mangi na Ngai wa muoyo arokurathima. Very good. And on regime interested kuigira kana cio online kina Grace Mungai. Domera mundu othe renda adomire 0710180200 domera maritwa maku mothe na kabisha gaku ciothe icomplete hau nigetha ko member witu wenda undu wothe wenja wa bururi ona guthio kwa nyutariho I'm there for you onoko urenda guthio ku nja wa bururi guku Kenya you will be a member in our church and the way we take serious with a member of this church the same we take serious about you na Davido amurathime na mweke maundu mega na nikio muthenya wa Friday turaurutire wa gukoragwo tukiaranĩria na inyuĩ one on one either in video call either in YouTube either in whatever na turikoragwo metha-inĩ imwe twi na andu a wabici na Davido ni akomurathima na mweke maundu mega so ni wega ruracio no muhaka na ke ungi uroria sawa kiambe imuthi mukaruge mutwarire ciana cukuru na Jesu okay sawa kujaini domera tu na inbox 0710180200 domera maritwa maku mothe na bisha yaku hau and then by tomorrow you have your card na remember witu kire gothe urabata gwikire tuguku Kenya I'm here because of you nigetha turute mawira macio mothe thiini wa ritwa ria Jesu na ngeithio ni muiritu ungi witu neighbor ya gwitu gicagi etagwo Shiroporin ekore kundu gwetagwo Alabama arahonokire na aranjira pastor mimi nakujua na wewe ni wa kwetu lakini nimejoin the church and I'm a member of the church. Wow. Lakini tuhoya andu a Ngai nigetha Ngai witu atuteithie na Ngai witu atuhotanire na Ngai witu ahota guguteithia kuhinga mianya ingi ndukone haria ukinyite mithingi no yaria wi haria lineage no yaria wi haria iguru ndukone una nikio igwa any politician mari famous marikagiriria gutuika useless tondu ona makiambarario matiarorire lineage na matiarorire lineage ni wega wamenya yanyu mutihikaga kana ni polygama kana muthumburago ni skati ta Daudi ukamenya ona we muhunjia ona we family ona we father no uko ni rohoyo na tuigwe togo popo arahetukirie mafadhili mothe mambi kuhikania na kuhika igure na arahetukirie ndio ni lineage kaito hoye gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ritwa ria kuria mbarario na ritwa ria kuritio ritwa ria kurikirirwo iguru ria Ngai ciothe magongona mothe na mahinya mothe we ni wawaire kiugo giki njoke ndikiarie nigetha ngoro cia andu aku ciume ukombo-ini ciume ruo-ini na kĩeha-inĩ Jehova andũ aingĩ mena ciũria makĩũria nĩkĩ mekire mambĩrĩirie wega makarĩkĩrĩria ũru tondũ nĩ maremirwo nĩ ku address my God the lineage of their family and today my God by the power and authority that God you have given unto me I demolish I break down I overthrow I uproot
every lineage in their life in the mighty name of Jesus. Twende kwario mothi nitukiambia thabari ino nitwamunya nitwathukangia nitwaharagania nitwamomora nitwamunya magongona mothe ma lineage maroho mothe ma lineage. Ciana citu nĩ ikoika, ciana citu itikarĩhĩra maũru maitũ. Mwathani andũ aingĩ nĩ maganĩte na uga andũ mwathani mũndũ mwaganu ndagathiĩ atarĩ mũherithie. Nĩ kũrĩ andũ magĩte nginya ciana na nja. Ndũkareke ciana citũ ikarĩha waganu witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke inyuĩre gĩkombe kĩa maithori. Arĩa mena spirit ya rejection, tunakata hiyo kitovu, tunakata hiyo kitovu. Twende kuingira magongona-inĩ mothe. Mbica cia andũ aya cianatwarwo, marĩtwa mao manatwarwo nĩ aciari, andũ ao manaingĩra nĩgetha mateithĩke, mbeca twananeana igatwarwo magongona-inĩ maya. Mwathani nĩ twaria muthenya wa mothi this lineage ya waganga ifike mwisho. Hii lineage ya manabii wa uongo kwa maisha yetu ifike mwisho. Hii lineage my father Rabona Maganda riba mozi sherebena mazeka yata baganda sherebena mazeka yata bagando maromaya makinya muthia. Mwathani rũna rũgendo twambia Jehova rwa kwarĩria andũ aya ũhoro wa maũndũ 10 marĩa Ngoma ahũthagĩra ma kũnina andũ namo. Na rĩa mbere nĩ lineage. Mũndũ akĩagana nĩ akenaga mũno no ndaramenya njiaro ciake ikarĩkĩrĩria kũ. Mũndũ agĩthiĩ kũrĩ arogi nago nĩ akenaga mũno tondũ nĩ agũteithĩka no ndamenyaga harĩa aingĩria lineage kana family yake yothe. Mũndũ agĩtunyana kana agĩcaithia ngoro cia andũ ndamenyaga nyonaga nĩ wega mũno no mothia nĩ ruo erehagĩra. Igwatha gatũrũme ka ũthingu no tũkinyĩria tha ciaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũgĩthiĩ na mbere kiugo gĩkĩ ihinda rĩrĩ rĩgũka meke maũndũ mega. Nĩ kũrĩ andũ matuĩka na matua magũtuĩka acirika a online kanitha-inĩ gwitũ. Mwathani ona itathiĩte kũmahũrĩra thimũ kana kũmandĩkĩra message, nĩ ndamamũkĩra na kĩrathimo. Ndeithia gũtuĩka kĩrathimo kũrĩo, ndeithia kũmahingũra maitho na kũmohorithia kwĩ lineage ciothe na maroho marĩa mothe ngomahingũrire nĩgetha mahĩrithĩke. Ndarathima mĩtũrĩre yao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mĩtũrĩre yao na ihiko ciao nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Thank you so much. Nĩ wa kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ mũndũ gwĩtwo nĩ wambũi-inĩ gĩa kũingĩra wega mwena Blessed Cecil, kina Rosie Favor, kina Sally Peace, kina Anjogona, Gogeruse na Kate Muthoni, Stacy Mwangi, Vera N Official, mũndũ gwĩtwo Nancy Michori, Gigi, wa Moirainburg, Cecilia Karimi, akina Christine Maina, waboi wa Kamilas, mũndũ gwĩtwo Matha wa Ngui na Purity Muiro na Stella Mwali, Gathoni Luce Njogona, Faith wa Ngari, sorry, Godwill Babe, Grace Mugai, Penina Benjamin, mũndũ gwĩtwo wa Ngui Ndũng'ũ, Rachel mwena si masejeri na si masi ni watu hitha muno ihinda iraya kĩhunjio gĩkĩ kũrĩ andũ kĩaruta marima. Purity Shikona, Sifira Blessing, kina Amy Robert, Joan Chris, Gladys Butter, kina Susan Frank na Maleki Hanan, kina Beula, kina Ann Jogona. Anyway yora munene Naomi Wambui Mary, kina Tabe Wangoi na rĩmwe wa ithe witũ twĩroragĩra mũno kuma kũrĩa Spain. Madam ũrokĩte sister etagwo Sister Mary, nĩ sister wa Catholic. Nene rokĩte kuona mũndũ gwĩtwo Hiram etagwo Sister Mary, nĩ atũrũmagĩrĩra mũno ageithĩke na tũgeithanĩrie kũrĩa Spain na tũgeithĩrie sister acio angĩ othe, tunawapenda sana. Kenyembe ngohe namba ya mũhothi nĩ tondũ kiugo nĩ twarĩkia kũigua. Na mbere ya ũkũhũthĩra gũtũma mũhothi waku nĩ 0710 180 200. Producer nĩ egũgwĩkĩrĩra hau 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma mũhothi waku 0710 180 200. Oh my Father. Farothi reke tũhoere andũ aya.
Yes. Mwathani gaturume ka uthingu we uturaga mindi na mindi we uteithagia ngoro iria itari hinya gaturume ka uthingu andu aya mena ruo andu aya mena kieha andu aya angi ni makinyite mwisho nginya makamena kuria maciarirwo no gaturume ka uthingu ni tondu wa tha cia muruguo na ni tondu wa thakame yaku na ni tondu wa ritwa riaku riria inene we origanagirwo kana ni turi twehia we origanagirwo kana ni turi twagana Mwathani andu aya makiria igana rimwe ria 15 in my WhatsApp aria marauga Jehova manekora mehia-ini makiru ma family angi managia ciana na nja Mwathani turenda gutinia rurira ruru turenda gutinia rurira ruru Biblia yugete thiini wa Isaia Ezekiel 16 ingawa ni Mkanani kumbuka asili yako baba yako alikuwa Mwamori mama yako alikuwa Mhivi na wakati ulipozaliwa haukukatwa kitovu Mwathani uyu wauga matwarirwo kigongona-ini ni baba wao na makirutwo nguo ciothe na kuma hindi iyo gutirio hikaga ciana 12 ndaria kuma umuthi magongona maya makinye muthia uyu wothe ukinyite muico uyu wothe uririte uyu wothe watuma message thiini wa WhatsApp my Father my God by glory, your glory and honor of your holy name, and by the power and authority that you have given unto me, Lord. Oh, mazeka yandaba, sherebena maganda raba, sherebena maganda riba. Tunakata kitovu ya uovu thiini wa ritwa ria Jesu, mauru maria twekire tene, waganu uria twekire tene, uthari uria twekire tene, kubatithio na njoi kuria twekire thiini wa ritwa ria Jesu, kuria tumieja iko tukinyeria tha ciaku, kuria twanenire mbeca rũnjini tukireha Ngai, kuria twagũrire njoi nigetha tukongoere kigongona giki Mwathani ni twaria thiini wa ritwa ria Jesu gitire na hinya ringi ona aria makuruta icunjĩ ciao makirũa na magongona macio ni ndauga magongona macio matire na hinya ringi ni Mwathani uga tuhũthĩrĩte rema grace na ndauga grace ĩno Jehova ya ũmũthĩ ni twaunanga magongona mothe twarĩhire rũnjini twagũrire njohi twaumire nja ya kĩhiko tũkĩhotomia kĩhoto kĩa andũ na ruo rwa andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai tũiguĩra tha no tũkinyerie tha ciaku Mwathani ni tondu kwa kũrũgama kwa mũndũ gwĩtwo Musa ndwaninire Israeli ni tondu waugire thĩinĩ wa Ezekieli 20 kurutia 22 kurutia mweri wa 30 augire ulitafuta mmoja wa kusimama katika pengo na mwanya. Tumesimama kwa pengo na mwanya on behalf of our children, on behalf of our family, and on behalf of our life. Tumefunga hiyo murango wa rainage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani nĩke twahana pa gũcokeria ngatho. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Na kione kioneka ũmũthĩ nĩ gĩatonya ngoro-inĩ na kĩahehenja andũ. Barothi ndiuka nĩ gũtũthomera kiugo kĩmwe tu no gũthoma nĩ mũndũ woria nĩ andũ atatũ tũmoria atĩrĩrĩ baba wao nĩ matunyire andũ na magĩthuruma andũ arĩa matuaga kahũa na monaga kĩu tarĩ kĩo thĩna wakĩo. Ũngĩmathomera kiugo gĩkĩ rĩ barothi ndagĩka ĩmwe rĩ mũndũ wothe wanatunya na mũcara mũndũ wothe wanandĩka andũ wĩra na ũkamera mathiĩ na ndũkũmarĩha What about us who were married by Germans and did not pay dowry? Married twice. Or what you are talking is me. Oh yeah. Mwira okay message ini. Ni adomire message ini aurifada. The free weekend no yothe. Mundu ajira ati. Akuragia kirio kamwira avent. Kana hallelujah. Ungiona ngore ngianjurike message yoka ndeke gongona-inĩ
Kana andu ndirona ngenda kumuonia ni ndathoma message yake. Ukikora kwira haleluya kana amen. Waika iketa after mathaa meri ta muri tundu kigongona ine uguo niguo ndikagira mundu. Turigire hota gucokia. No ungiona kwandikira uguo. Menyana na mithoma no ni amiona uguo mitume ringi maybe after 1 hour or 2 hours. Ni mwana wega gutetagira thomera riri. Thomera andu aya mararira ati baba wao ni atunyire andu mushara na matimenya kana nikio kimariaga. He umwe waguga ati baba wandika andu wira na ndamarihaga arutia wira kama igata. Na yangine kahwa tuthomera ithano tu na no guthomerwo muguthomerwo tutiko interpret mwari wa imwe ginya thoma ginya mwari wa ithatu nigukwira riu ri tathikiriria itonga ici irai mukianukaga ni undu wa mithiniko iria ikamukora utonga wanyu ni ubuthite na cio nguo cianyu ni ndiku ni memenyi nayo thahabu yanyu na fedha yanyu ni irotete na kuo kurota gwacio ni kuo gukamumbira gukamumbura uria mutarie gukamumbura uria mutarie na ni gukamumuthura nyama cia miri yanyu ota mwaki ni mwegeire kana ni mwigire muthithu o matuko-ine maria maithiriro atiriri mushara wa ruti wira aria mamugetheire irio migunda yanyu uria mwamaimire na wogogani mushara ucio ni wanagirira naguo mukayo wa agethi acio ni ukinyite matu-ine ma mwathani munene wa ita koguo inyuiri mutuire guku thi mwigangarite na mugekenagia na indo iria ciothe muonaga na cio ngoro cianyu ri mutuire mucituagira tairi gicegu o nginya muthenya wa guthinjwo nake mundu uria muthingu ri ni mumutuireire cira hatari kihoto na mukamuragithia nowe ndamugiaga Ibona watungagia ngoro yaku muthenya wa gwika atia aguthinjwo oko ungiandika hau atiriri ungiarandika hau atiriri baba wakombaga no ndarihaga andu aya madire men anyway riu ri ngamwiria ndaribicite ndungata ya Ngai Elder Maina no gaguririkani hena kahua ke haha na ndeciria ndigitie box ici ithatu cietagwo K2U Africa Instant Coffee karendio ciringi 2,500 2500 kahua gaka ni kahua kega muno makiria kuri andu aria mendete higo githondeka tumahindi kuongerera mwiri hinya kunina kunogerera gagithambia thakame gakeheria toxins mwiri-ini na gwetigirira ngothi yaku ni nyoroku na toro uguo gakuhe toro mwega ni makiria koguo ngikenda ni ukuhura thimu ino 0722687519 0722687519 producer ni heyo na beo screen ni 0722687519 ugora na beo no make order na ni ukureherwo kahua gaka haria hothe uri koguo ndocio ni gukorwo wi mwega kareto K2U coffee kena sachets 20 na no nyende ona aria marakanywa makaheana feedback na by the way tamakahe mundu retirie kuma US wow he box igire iratumirwo ira kure US riu koguo na ni murata witu muno ageitheketagwo mere furugo ageitheke muno makiria wow riu ngikirikiria ni ngurire no wega ku join no tuike mo member gutuma hau ha go subscribe nigetha o subscribe o tuike mo member na ndijugira ndi tamburaga a member special shout out kuri a member othe at channel eno matongoretio ni Mathaikua ucio ni partner ni Farodhi TV partner Joyce Ngoge ni lifetime member Triza ni lifetime member Jacqueline Taylor lifetime member George Kihonge Farodhi TV partner Grace Kingori lifetime member Grace Moss lifetime member Irene Mwangi Farodhi TV partner Moses Ngeruro Farodhi TV partner na Millicent wa Boy ucio agerete na njira ya thimu na koguo ungienda kuingira thiini wa kana ungienda gutuika member ukathimu-ini ya 0712 80 90 89 0712 80 90 89 nigetha utuike member wa Farodhi wa Nayo TV ni tondu to gukorwo wi shabiki no utuike member na ni kuri advantage nyingi muno makirisha gutuika member wa Farodhi wa Nayo TV 0712 80 90
89 ndamenyithio nĩ producer he movie ĩkorani thaa kenda kũrĩa gwa Kenya Movies Channel koguo no ingĩre kũrĩa gwa Kenya Movies Channel na nĩgetha kũgerera link ĩyo ndagũingĩria hau ũingĩre kũu gwa Kenya Movies Channel nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ĩyo gũkorwo ĩkĩingĩra na nĩ ya Gĩkũyũ ya mũndũ gwĩtwo wa Ndahuhu na Gacaru kũingĩra thaa kenda cia mũthenya ũmũthĩ. That's part 3 koguo ingĩra hau na nĩ gũkorwo ũgĩsubscribe na maũndũ macio mothe makorwo marĩ mega. Karibu sana Mr. Mine. Thank you sana. Yes. Yedi mwadi na uru. Mutugateri. Nako uga baba wao. Agora indo cia wicia kimenyaga ri. Hakiate. Bakara ko bondage. Ejoru muno. Oh yeah. Aciari, mumenyaga maundu maria mothe mweka ciana nĩ cionaga. Yeah. Na mũnyaru maingĩragia ciana atiriri. Tatiga nĩ tukagura aigua ona mami ndarĩ haga mathire ma. Taigwe ma. Na ekaga ũguo. Igua mami ni madeni, uongo sana. Dadi naye ni kunyanyasa watu. Ta imagine weka maundu macio mothe ugiciria. Moroiga witu tahurira we ni goko no ko goko Kenya ndi kana Godwill egoko. Tondu korwo egoko ri. Ino ni deliverance. Godwill ndari goko. Oko ndi goko hurira thimu wiki ino. Ingire thini wa mimi I normally answer the messages. Na gajara tutateithio. Weta terena na kwa mundu utari racokia yake na. Unajua niko hapa ninajibu zote. Ogati mimi normally ndio gukuira yakwa ndatuvia last year. So karibu sana Mr. Mine, thank you Gladys Butter. Na ugeithike muno makiriaga kwanza mimi nataka hiyo coffee. Wewe ni Blessed Cecil Gladys ndanunua nipeana ikufikie. Shida nani Blessed ajui tapeana wapi. No mwoni yule utumaga title atumire ho. Atumire kahua ho. Hati na thina by the way. By the way ide tomato miona acio. Tutumaga title igakinya na thiko inya. Ikagera thĩ nyũmũ iria-inĩ. Godwill uko Kenya nitafute. That's good. Nitafute tu. Karibu sana Mr. Mine. Rĩu baruthi nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ na Ngai akĩrĩ mwega. Nĩguo. Na niĩ ndoka kũmathomera mohoro. Yes. Hey, kira jigo. Ithuĩ tũramenya mohoro nĩ marĩa matũrigicĩirie marĩa marathiĩ na mbere. Macio nĩ ndoka kũmũthomera na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Maina wa Maliland. Bas. Muthenya wa mweri 22 arĩ othe magũrĩte kũrĩa mwena wa Beura nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga open day kũrĩa mwena wa Marindi na muthenya wa kũhinga deadline kana deadline ya andũ arĩa mararĩ ma submit marĩtwa ma andũ arĩa magathiĩ ĩrarĩ ũmũthĩ na ngwĩciria nĩ twamĩhinga thaa 5 cia ũmũthĩ. Koguo ũngĩkorwo ndũra submit rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũgagũthiĩra, we are sorry. Tutingĩhota kuoya rĩtwa rĩaku kuma na ũmũthĩ, no twaririe maũndũ mangĩ ma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no nginyania hau tũkinyĩte nĩ twahinga list ĩyo. Tondũ ndaugire ngiuga andũ megũthiĩ thabarĩ nĩ menda gũkorwo mena karĩko, na tondũ nĩ thabarĩ tũrathiĩ nginya na ndege nĩkĩo twaigire karĩko kau, na o ũguo wona twĩ strict na deadline ũguo noguo tũkoragwo twĩ strict na kũrutĩra andũ taitũ. Koguo pole sana wewe utarakoretwo waneana marĩtwa ma mũndũ ũkwo ndathiĩ, no ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ baruthi 96% 96% tondũ tũgĩkĩte ithabu rĩa andũ arĩa harĩa twahingire twĩkĩte ithabu rĩa andũ arĩa makorwo ma submit 96% nĩ atĩ nĩ marũgamĩrĩirwo, only 4%. Hai na he ũranjĩrie ndĩmũrũgamĩrĩre tagwo Catherine Brown. Good. Koguo ngwĩciria na aranjĩra ngamwĩra title. Good. Koguo ndĩreciria acio matanahota ona no marie nawe na mũtungatĩri mumarũgamĩrĩre nĩ tondũ tanauti ĩrarĩ njega na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ tũtirĩ twakona tanauti hana ũguo. Yeah, hiyo tanauti iko kubwa na ĩrakorwo nene ũũ atĩ kũrĩ andũ magathiĩ na ndege ya kuma Nairobi gũthiĩ Marindi na kwĩna magathiĩ na ndege ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa. Niĩ wa Marindi niĩ ndirĩ ha Mombasa. Ona utuka tuthiĩte na Mombasa maita maigana ona twagĩte ndege. Yes, andũ ngũcia andũ marokire wiki ĩno rĩ, wiki ĩyo kuma last week rĩ, othe acio nĩ a Mombasa. Tondũ tũrageria na njĩra ciothe no nyuramenya gathina gakũra ka ndege. Koguo tũgakorwo na ndege ya Mombasa na ya Marindi na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkĩmahe, nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe mũtaratara ũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ. Na ndĩreciria mũthenya ũcio andũ marabatara kuoherera ngũkũ magũrũ ni ũndũ wa gũkĩra tene. Tondũ watigwo no watigwo. No no mũtũthakagĩria haha tondũ ndũratigirwo. Watigwo no watigwo. Na yo ngara mabaruthi rĩ. We kengũĩ tiga nĩ kananĩro gaitũ na andũ aya na Ngai.
Ngarama ĩyo ĩrĩ igũrũ. Watha ndege igĩte goro tita tene. Ngarama ĩyo ĩrĩ igũrũ. Tita rĩrĩa twatwaraga andũ ndege ng'ima. Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai ndũkanetĩkĩre gũtigwo tondũ rĩrĩa ũraigua atĩ nĩtũrakũrũgamĩra ndege ngiri cia kwĩria 40 ũcokete ũgatigwo menye tigiti ũcio waku nĩ worĩra 40,000 almost 40,000 tigiti waku nĩ kũrĩra worĩra koguo andũ magerie mũno na mere andũ acio ao makageria mũno na tũgũkorwo tũkĩaria nao ũcio nĩ wa kũrĩa mwena wa Beura na mũndũ acererwo haha hatirĩ sorry na hatirĩ kũrũgamia ta stage atĩ huwa kĩonio mĩre ngoja kidogo nikufika nafika mandigire ndihangĩti no na hĩndĩ ĩngĩ tũrathire madam ũngĩuga atĩrĩrĩ ure pale kwa Mirango nginya rũgamagie rĩu rũbaro thire gĩkũrũgamio mũthenya wa Saturday rĩ hena andũ mathiĩte kuo handũ na matũmĩte ga project kangĩ rĩu mero marokete na mũno rĩ he mwanake wakinyire mbere ya andũ arĩa angĩ na akinya rĩ agĩthiĩ harĩa tũikagĩrĩra harĩa kĩragũrwo indo iria kuĩte aingĩra hau arorwo rĩ agĩthiĩ agĩkĩra gatĩ-inĩ hau haya ahorwo thimũ akĩũria atĩrĩrĩ uko wapi akiuga mimi niko ndani hata nimesha check in oi aci check in kwa merigo aikara gatĩ-inĩ aikara earphone acoka akĩingĩra movie-inĩ andũ othe makĩingĩra marĩ andũ mena t-shirt cia mariradi ndamonire mathi mwena ũrĩa ũngĩ wa waiting nĩgetha makabũndi ndege rĩ makinya ndege-inĩ makĩona gĩtĩ kĩa ng'ania gĩtirĩ mũndũ makĩmũria wĩha akĩmera ningĩ gũkũ thĩinĩ ngĩkĩte check in njikaĩte haha unfortunately nĩ agĩtigirwo we oya atĩrĩrĩ aingĩra rorwo kĩrĩa akuĩte ũguo aikaraga atĩ nĩekĩte check in aci nĩ ta ndege na barĩa mathiaga nao rĩ mũndũ ũgĩte check in ithe ndakĩrĩkĩtie mari araicĩire ndege-inĩ atĩ mũndũ ũcio ugire nyekĩte check in atigirwo no wakinyĩte mbere gĩtĩ gĩake kĩrĩa mũtĩ mamũria kĩmera ndĩ ha check in nĩho njikarĩte rĩu mũndũ ũcio kwanza rĩu no mũmwĩre mwandiga nĩkĩ rĩu rĩ andũ aitũ nĩtũĩ matigeka maũndũ macio tũmere atĩrĩrĩ no ũtigwo nginya wĩ hau gĩti-inĩ tondũ ithuĩ twahĩngirwo tũkĩgwa na kamondo na bado tũgĩtigwo na nĩ ndatigirwo ngwĩroreire ũkĩbanginĩra mũrango-inĩ wa ndege ngwĩroreire nĩkĩ wambangeinaga ngũcia nĩ mbei juzi mũthenya mwambatũgũthenya wambanginagĩra mbei mũrango-inĩ ndakunio rũgatĩte harĩa rĩu rĩ maũndũ macio marĩa makoraga mũndũ hĩndĩ ya mũhuro wa riũa koguo ti mageni mũno rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩrĩrĩ naguo kũrĩa mwena wa Texas kũrĩa mwena wa Nanyuki no tũrathiĩ na mbere na kũharĩrĩria na ngwĩciria maũndũ mathiĩte wega na ngwĩciria kũu no bubuzera mũrĩigua twahuha tũmwĩre maũndũ manyu nĩ marĩka but ndagĩkeno mũhorere oro ũguo maũndũ manyu no marathiĩ na mbere ũndũ ũcio ũngĩ nĩ project tũrarĩkĩire nayo kũrĩa barothi mwena wa Favor Gardens kũrĩa mwena wa Malindi ĩrĩa twendagia ngiri 300 na ngwĩciria nĩtwaugire na tũkĩanĩra haha nĩtũrĩkĩtie kwendia project ĩyo yothe na ũmanya atĩ nĩtũmĩrĩkĩtie nginya mũthenya wa ũmũthĩ na no tũrathiĩ na mbere na kũharĩria maũndũ macio mangĩ koguo gũtirĩ ũndũ no mũrũgamĩte no nĩngwenda kugĩra haha njuge atĩrĩrĩ thutha mũtheri rĩ mbere ya tugĩte nĩtwambia process ya taitũ rĩ nĩngwenda kũheana haha njuge atĩ hangĩkorwo he mũndũ atigĩrĩirwo hena broti igĩrĩ inyitanĩte he mũndũ ronire rika mũrigo kau tagaĩkara ihu mũno tonya na broti kadhaa arauga broti igĩrĩ no cineanwo inyitanĩte Favor broti igĩrĩ inyitanĩte koguo cirĩ available broti cigana igĩrĩ inyitanĩte icio cirĩ available na ngwĩciria twakinya hau ũguo niĩ ngwĩciria mohoro makwa makinya hau ũguo rĩu andũ magĩkorwo metereire macio mangĩ tũgũkorwo tũkĩmera na ndĩmũtangathĩra ndĩmwĩra mũthenya wa mweri 22 nĩtũgakorwo na Pastor Ngaruiya na bũrũthi wa thayũ na nĩtũgakorwo twĩ live thĩinĩ wa bũrũthi wa thayũ TV nĩgetha tũkinyĩre andũ thĩ yothe handũ marũma na mũtungati na yenyu wake mahe kiugo mũthenya ũcio koguo mũthenya ũcio tũgakorwo twĩ hamwe ndege itũ ti ya Malindi ti ya Mombatha itũ ĩgakũrĩrĩra kũrĩa mwena wa Malindi nĩrĩa kũrĩa hena Mombatha na hena Malindi no ithuĩ itũ ĩgakũrĩrĩra kũrĩa mwena wa Mombatha wa mwena wa Malindi yes no macio mangĩ tũngĩbanga mũthenya wega tondũ kũringana na ũrahĩtia rĩ atĩrĩrĩ hena andũ magakuo nĩ ndege kuma JKIA mathiĩ Malindi direct na hena andũ magakuo nĩ ndege kuma JKIA mathiĩ Mombatha direct kuma Mombatha tũma connect tũthiĩ tũcemanie nao kũrĩa mwena wa Malindi no gũcoka tũgacokera ithuothe mwena wa Malindi yes ngwĩciria ndanyita ũguo no ithuĩ tũreta tũguo ndege itũ nĩ ya kuma na JKIA gũthiĩ Malindi yes that's good koguo nĩtwerwo hena broti igĩrĩ itigarĩte na koguo Favor Gardens nĩ ĩrathirire no nĩtwerwo hena broti igĩrĩ itigarĩte koguo ĩkorwo nĩ ũrĩa interested na Favor Gardens broti icio igĩrĩ ndũgĩcioema tũkĩrĩkia ũhoro ũcio ũguo na
Riu utanjira atiriri no wamahe horo wa Texas, wamahe horo wa Favor Gardens, wamahe horo wa muthenya wa Investors Day. Niki kingi maratarajia ica ikuhi tondu ndunaria kai mohoro maya maku motoima na breaking news macio ri mohoro ri maica ikuhi hingo ciothe ko na news ri he mara moka ma mbere turenda mahinahi mahinahi ne kuga atiriri ni ati ni tuko tukirigoria project itu iri njeru muno na tuko tukimumenyithia ni project iriku wona maundu maria meho mabangitwo wona marika na ndĩreciria nĩ tũkũmĩrugĩria naihenya mũno no tũmĩrugĩrie wiki ĩno no nĩ tũgũkĩmera kũu kũngenera ambĩrĩria gũthiũrũrũkia campus yaku na compass yaku na network yaku ĩkorwo ĩrĩ igũrũ umĩrorie maĩ mahiũ kana umĩrorie Naivasha no umĩrorie na gũkũ Thĩka ukwenda kumiroria ku kana ukwenda kumiroria Juja no ngiroria Turkana umenye no wora ti ndukarorire macia nyambene ate aki please Farothi nipe tu your ticket kumundu wako ya ticket yake riu ri uguo niguo kuhana na ndimereke nyamende aya ngo ndu ndari guku na arahoya ticket toguo anyway good koguo ri muthenya mweri 22 gwakwa ku muthenya wa Tuesday or Tuesday or Wednesday yes koguo we are talking of next week actually andu makomete ari muno ni tondu tukwenda muthenya ucio gako wi wa kirathimo na muthenya ucio gako wi mwagiriru na tugako twira thini wa Farothi wa Thayo TV ni tukaria tondu ni igo tugako twira ni tukahunjirio ni tugakuo ni ndege. Thank you Farothi ni tondu wa mbere njugi ati ithu Tamariland tutiko turi akari andu acio no nginya makaria wega no nginya makanyua wega cai na soda na andu acio no nginya magatoro muka mwega tikibanda-ini ona actually mundu gikahota gukua kuoga swimming no agakua tondu na mathane maingi ma guikara ku by the way ni menya mathiragira ku tigo guruga ni maingi ndana cikua tondu ri Farothi tukimeta guku na ndege ya kiroko thaa ĩmwe ri ne kuga igikinya thaa 5 ri ni turikitie andu kura marari na swimming pool wi ha hau ndio agirida mĩũrio rodio menyire ati mĩhang'o ĩngĩhire kũngĩha kũingĩ na andũ aya no tũkamatwara kũrĩa Indian Ocean mathiĩ merora iria rĩgĩthiĩ na ũrĩa rĩcokaga nĩ tũkamonia Vasco da Gama Bridge na andũ nĩ makona marindi ũrĩa ĩkoragwo ĩhana nĩ tũkamahete mũya rĩrĩ ya kũmera kinya rĩu twakinya rĩ mũndũ nĩathiĩ kũrĩa kwenda no tũcemanie hwaĩ-inĩ thaa cigana ũna nĩgetha andũ mambie kũmenya marindi wega yes he mistake itangĩenda wĩke twekire handũ hangĩ ndingĩtĩkĩra we nĩ ũithue wega tũkorwo twĩ organized koguo tũgĩthiĩ tũramenya maũndũ marĩa tũbangĩte na nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũgacoka Nairobi ataiganĩte nĩ thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Yes, that's good. Koguo ndĩrerwo nĩ mwerekeri wakwa mathaa nĩ mathira na thank you so much tondu kĩrĩa gĩothe tweranĩra rĩ tũgakũnengera na tũrambirie na title tũtibangaga Investors Day tũthanyitĩte title moko by the way nĩ wega andũ manoti ũguo tondu muthenya ucio akorwo ni ugite tukanengera mundu waku taito tutampatia tondu wakorwo nacio akorwo ndukwenda kunengera mundu wa uri utumite taito uge utumirwo ni ukwaria na wabici ugenda ikare na Pastor Ngaruiya kana Farothi kana ikare okuria Maryland no kuga undu ucio korwo ri mwega good ciacio igirwo igitigarite Favor Gardens ni cia 300 okay 50 by 100 in size na koguo no uhote gukiaria kwetukira namba yako ya 0798008008 0798008008 kana 0720203721 Russia ni mwaga na mesabene ndio gutwethera ni ndienda utucaririe buroti na guku kundu taruiro ona ko ti nyingi buroti ta 2-3 uguo gathie juja 2-3 buroti cia goro nitukurenda ndero ni me interested muno koguo no wega tukamacariria tugoka tukamera ona ko ni 2 kana 3 tugoka tugeka tondu andu ingĩ nĩ marabatara ona hihi gugia kana ngire marabatara ki koguo kundu guku prime ta bypass nako andu ingĩ nĩ marabatara wahoera ihoya rĩaku mĩtambo-inĩ na ngacokerio ro haha tukimera niki twina kio good na kule Texas Farothi gwira atiriri very soon tukiuga tukihana broti patinite no kana he broti ya hotanagirwo he broti imwe ya Texas imwe tu na gucia next week ni tukubanga muthenya uria tukamenya nu wa hotana broti yo nigetha cikirutwo riu cikicabu ri ona yake korwo iho haya ndege ya rucine ya guthie Malindi andu magunginya airport tha cigana
Gwiciria korwo office marathi na mbere gutaririo tondu taru ya guthie maridi ri igakura 7:15 actually mundu no ukuru ari airport by 6 no ya Mombatha ri no ukuru airport mbere amathi na ya Mombatha bagu no kinya by 5:20 by 5:20 yes all right koguo hende gimuke kaigwa na tweta no horo ari ri wa guthie ri andu magoka tene all right meeting point ni Maryland office direnda riri ndiuka tuheana details icio ciothe haha he details iria cirauma kuria office tondu kwa mundu kauma Eldoret na Murang'a na kuri kauma Murorongo hari airport ni tawe kwa mundu kauma Eldoret na ndege ya shuke JKI ku ndungi mwiroka wa office exactly na kora we Murorongo ri ndungi mwiroke Maryland koguo hau tukiana mitambo-ini turadi na mundu individual kurigana kuria mundu arauma all right that's good niye ngurekirie tabarire no hau sorry ngurekirie tabarire no hau na ngwiciria details icio ukona kiurio giothe utananyita kege maina na thabari yo ngwicina hure namba ya Mr. Maina 0720 203 721 kana njira huthu ri nona namba yo ya office namba yo no ikuhe information muno to ni no hure wa kunjari kurikana haria ndi no yo office mwaragia nayo ri iyo no ikuhe information hinya muno very good. Thank you so much. God bless you. Na utana kiumagara ni gwendo subscribe na ukihinya uha join. Inyuĩ mũkugĩte nĩ mũgũka inbox kũria ciĩgiĩ join no ũhũthĩre namba ya 0712 80 90 89 0712 80 90 89 ĩyo nĩ ũkũheo maũndũ mothe megiĩ kũ join na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno itangĩhota gũcokeria haha rĩera-inĩ. One is a new project announcement. Most likely no tumeanirira Friday. Tutire sure but new project no yaniriro muthenya wa Friday. Ikarai mutegete matu. Na muno mutege matu kuma mianene ria yuma huho. Atiguo. Eni. Kogwira thiro ithwiro. Araje na mwega. Wow. Yes. Ndiracerete na hanyu. Kimia last Saturday na nikurire muno kwa nyumba by the way. Ndio kana ukinyira report yo. Ngari yakwa yahanaga rukungu na yathambirio miharate ni mbura. Wow. Ndai na rugongo. Ndathiete kuona na hau uguo. Na ngwĩciria ndiracera gĩikaro kĩu kĩanyu mũno. Ndacera. Na ndiendiria gũkwĩra ndũkanjĩre nyingire. Koguo wow. Ndai na hau. Nĩ kĩrathimo. Yes. Na gawito na gweka maundu mega. Mundu ranjirite ni atigete ukendia ploti ma nĩ kikope. By the way muiritu wa kuria roimire gaf na kia kiharia kikope. Ukona ukiende kirendio ngiri magana is it 800 ukona ukiende no uke inbox tondu madam ucio nĩ muibu muno maguru na fatara mbia cia guthii thibitari na kuguo na ndangĩhota nginya kwandĩkĩka wĩra thaa ici nĩ ũrĩmbĩte magũrũ na rĩu kuguo ĩkorwo no wende kĩakiu kĩ harĩa kĩgo kĩ hakuhĩ bara-inĩ actually is one way acre na I mean 1 kilometer kuma bara-inĩ na wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona highway ya Naikuru. Wow. Kuguo ĩkorwo no ũkĩende please inbox kwetukĩra 0798 008 na nĩngũkũnengera nĩngũkũ direct. Good. Twarĩkia ithuĩ ũgĩe na mahinda mega Ngai akwende na akũrathime na uthie na mbere na gutwirorera. A lot is coming. Sasa thank you so much akina Mother wa Goini Shikani, Daniel Murage, akina Godwill, akina Naomi K, tunawapenda sana na moyo guo so mugie na mahinda mega. Asanteni sana. Ũngĩigua ũngĩkorwo ũkĩigithia hakuhĩ na taũni ũgitĩri-inĩ wa kũigana kwĩna thibitarĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe cukuru thitima na andũ mũriganĩtie nao Maryland Realtors nĩ tũgwĩcirĩtie tũgakũrehera prime plot ciretwo Favor Gardens Marereni. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩ Marindi harĩa Marereni na ihutĩtie highway. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town. Wĩgũrĩre plot ici cash na thogora wa ciringi 300,000 hold na 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na ndũkariganĩrwo. Plot ici ciĩna title deeds. Kũigwatĩra plot haha aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors,
affordable with us. Igithia Favor Gardens, wigwatire Favor.